Dios
Soyokia, Otorena, Todo
Yeah.
nyimbo icio igiri na tutikuina igiri na ni tukwenda onake igue riu ni tuingira githomo-ini kiria mwathani etanite ni ngwenda utuongere rwimbo rungi rumwe ucoke utongorie rumwe rwa mahoya ha tutiguikara andu aingi ni mamenyerete gukorwo me haha na hagekwo ibada no twitikanirie ati ibada iri kurutwo mucii ni gutuigana ithuothe turithie haraihu niguo uguo mwitikire twaina rwimbo rwa mahoya tukuhoerwo ni Philip Bishop atuhoera ni tugucoka twiranire uria tuguthie nigesha tugicoke tume haha gitagwo mutungatiri Joel na no tugikorwo tugitwarana wega tutongorie nyimbo igire tu uria uramenya rungiarahura ngoro eno hanini nigetha tucoke tuine rwa mahoya Onei nendo taria tia Itahivi kwa twende naguo Wakekirie ciana cia Ngai Ewa magegania mwathani ya Yesu Kutia yake Ngai wakwa Igekona marudurudu Igetha nyone na baba Ororio yake Ire karame jithanio Uria ugaikara thutha-inĩ Oneko ya ngũranĩrio Ngai ũkana Nake Jesũ Tiarĩke Tiarĩake Ngai wakwa Igekuona marururundu Igetha nyone na baba Ũrũrio ũrĩa ndiona etokirie Ũkomo ũroyo ariũa Ĩgũcarire gũcaragia Ũrũrio ũrĩa wĩgitũ kĩũmbe Tiarĩake Ngai wakwa Igekuona marururundu Igetha nyone na baba Ũrũrio ũrĩa ndĩrigagĩria makara mera-inĩ Na tũrumbeta na macoro Nĩguo maganie mũhiki Na tũrũme arĩ mbere yao Tiarĩake Ngai wakwa Igekuona marururundu Igetha nyone na baba Ũrũrio ũrĩa ndĩrigagĩria Ũrĩa wothe atũire arutaga Hamwe nake gatanyata Tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire Tiarĩake Ngai wakwa Igekuona marururundu Igetha nyone na baba Ũrũrio ũrĩa ndĩrigagĩria Tondũ wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria Mũthĩnjĩri wĩra thikĩrĩria Ũturi wa thakame na maaĩ Oa ngoro yakwa ndũgathire Igana wanu na marĩkia Wanyathere Ũnjĩtĩkio gĩkĩongona-inĩ Kĩa makirĩ kĩihũrĩ kĩa ũthingu Ire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna Andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina Iga marakariganĩrwo Rĩmeria macondo atũũri-inĩ Joshua ngombo yaku we Jehova Nyaririe amarĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo Maguta marĩa wamũitĩrĩire na maconorithirie ndũrĩrĩ Mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Yorodani yarĩonire akĩũra nĩ ũndũ warĩo Rĩrĩ thiũrũrũkĩria Jeriko Matu
mwĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria mwena ũyũ tũkĩhoyaga nĩgetha tũkorwo tũgĩtaranĩria. Karibu sana Bishop. Ugocwo nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Twahoya nĩgetha twĩtĩkwo nĩwe Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Na nũmomeka na mahĩtia maitũ tũrekerwo nĩwe Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ithe witũ we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, we ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Nĩ tuoka o mũromo-inĩ wa gwaku awa wa matu-inĩ, na tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũringaringage na ũkiuga twaringaringa nĩ ũrĩ tũhingũragĩra tũkĩrĩ haha rũcinĩ rũrũ ithe wa maithe maitũ. Na ithe witũ tuoka kũhera meka na mahĩtia maitũ, nĩgetha ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũrathima, nĩ tondũ ona ngatho nĩ wanarega cia andũ aingĩ. Rĩu ithe witũ rĩ, nĩ tũgũkũhoya na ngoro citũ ithuthĩkĩte, nĩ tondũ nĩ watũtongoria kuma matũra-inĩ maitũ, ona watũrehere ithe witũ barabara iria cionekaga maũndũ maritũ. Na rĩu tondũ twĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tuoe mwĩrĩ wa mũrũ wa ithe witũ ũrĩa twendete mũno, nĩ tũngĩkũhoya awa wa matu-inĩ. Ũngĩona arĩ wega no ngĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra gũtũhe hinya no tũhe ũgĩ, ũcoke ũtwamũranie na thĩ mũthingu arĩa me muoyo, nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ rĩ, wĩtĩkĩre gũtũgĩa mbere awa mũthingu. Ũngĩtũgĩa mbere ithe witũ, ũthiĩ ũkĩeheragia mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoraga andũ aitũ, na tũkinye gĩikaro-inĩ kĩrĩa ngoro citũ itanyĩte, no tũrĩ gũcokeria ngatho awa wa matu-inĩ. Macio twahoya nĩgetha twĩkwo nĩwe Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Awa wa matu-inĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagwĩta nĩgetha ũtuĩke mũrũgamĩrĩri warĩo. Maũndũ marĩa mothe tũngĩkĩra njĩra-inĩ na marĩa tũrĩka twakinya-rĩ, awa wa matu-inĩ tũngĩka ithe witũ tũtegwĩciria wega, ĩtĩkĩra gũtũrekera. Tũngĩka nĩ tondũ wa kwenda gwaku awa wa matu-inĩ, tũrathime na kĩrathimo kĩrĩa gĩtangĩrumĩka. Tonya thĩinĩ wa ngoro citũ awa wa matu-inĩ, ũtwĩkĩre hinya na ũgĩ na ũtaũku, nĩgetha baba witũ twĩtĩkĩrĩke igongona rĩrĩ. Tũtuire ũndũ tũngĩkwĩra nĩ twĩ we ndwĩhagia, na nĩ ũronirie arĩ wega ndungata yaku ĩhurũke. Gĩtũteithie ithe witũ, wĩra ũrĩa wĩ mwena witũ tũkaũrute twĩna thayũ, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Gũtongorio na kũmenyererwo rĩ, tũmenyererwo nĩwe Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Naguo thamaki wa kũu igũrũ na wa gũkũ thĩ, irathimĩrwo ngoro-inĩ citũ nĩwe Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. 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 Rĩu tũhoirwo ũguo nĩ mũtungatĩri, nĩ twaigua wega na o ta ũrĩa tũkũiguithanĩirie, no twage gũkorwo na ihinda rĩa gũthoma mabuku haha nĩ ũndũ wa gũ-save time, tondũ already tũrĩacerere na ithaa rĩmwe na nuthu, na njĩra ĩrĩa tũkũgera nĩ njĩra ĩrĩ makona. Tũkũgera njĩra ĩno ya Kabati, akorwo Jeremia harĩa jamu nĩ thirire, akorwo nĩ thirire hau, ngari ciothe igũcoka harĩa Kabati tũgere ĩno ĩtagwo samaki. Wega nĩ tũmĩte ũguo ĩgĩtagwo, no nĩgetha andũ mamĩmenye nyoka ĩtiguo, tũkĩgere nyoka ũguo nginya tumĩre o Kangema. Twakinya Kangema, he kĩharo gĩtagwo Kangema Stadium, o hau taũni-inĩ, hau nĩho tũgũthiĩ ithuothe. Na tũrahoya atĩrĩrĩ, matereba arĩa mwĩna ngari,
njira yo ndiendaga ihenya ndukae gutara Fred experience ya miaka mwitikire tuthie kahora nigetha tutikarikie wira uyu tukorwo na thina thutha wa wira. Amen. Koguo tugutongorio ni ngari ya mwiri na ngari yo ya mwiri igucoka ikorwo rumirirwo ni probox ya athuri aria mari na wira wa mwiri uriku. Amen. Na yo ya family ikorwo iha riu tuthie tumaumite thutha uguo tumarangirite onokorwo Jeremia we ni urikorwo kinya wi mbere ya ngari ya mwiri. Amen. Nigetha horo ucio gikorwo wi sawa. Koguo riu tukuma haha haria Jeremia rugamite mena director haria marugamite mari na matron hau niho tuguthie tumiriire hau ithuothe mundu urenda kuona mwiri, that is mundu urenda kuona mwiri tuguthie tugerete hau tuthie tuonete mwiri. Ndiramenya Jeremia kana family no megucoka kana ni atia wega aria matana muona aria matana muona family members aria matana muona nio megutongoria rita riri umenyeretwo ati nio mathiaga thutha aria me hare murango-ini aya nitugithie hau riu eno nduga oh wili irumanirire ro In
Jehovah.
Mas
Hey!
Kagera
Thank you.
yothe mekire thutha tafadhali kirai nguo nigetha twatua gubanga ha tutigakwire ukire taro ndina maikoroboni ni ngukwira ukire na ti wega koguo ni wega mwikire nguo na hau thutha uke hamwe na nguo ta ndenda gubanga tugatire mena nguo ha o toria mutungatiri munene kunjirite koguo ni wega mwike oguo nigetha tuiguithanie koguo ni wega andu othe moke nigetha moke hema-ini twenda muihure tandu ona itiri twetitie ingi itene nyingi hema ni nyingi hema ino ni immediate family yake igera ikare haha ciana na ciana
chap kidogo bila kutokea kududa hizi na jina ya unakuwa ndiko tukarera hitoka mwekere subscribe kile kududa na kudoka kwenda tu wa family ndio family kile kama ukalete hao kumenya wewe na wewe ko family ine koguo ni wega mutheno waikara kora ihu muno na gite gya kukiha mbere ikara mbere andu a family tafadhali immediate family ni turenda haha
inaenda hivyo. Jua inaenda na huko. Mudhe ona either ikare ha kana hare ikara hare thini hau. Ikara hau thini. Kuto gera hau ikare hau. Ya diko kemwana. Ikyo da kore. Kemwana. Ikiria. Thank you. Atugateri. Thank you niguka. Ite cia mbere tuigeire archbishops. Thank you. Thank you. Raini ya mbere tutigeirie archbishop ikare hau na tugateria mauta igongona nao. Metheyo. Raini ino ya mbere tukuigite archbishops. Tucoke tuthie twima bishops. Kugwa ndira mauta igongona marigania hau na archbishop Sira. Archbishop wecio angi moke haha na magithira bishops maingire. Tafadhali. Archbishops moke raini ino ya mbere. Archbishops tafadhali. Thank you. Meha bishop area tumana na oka bishop. Thank you. Thank you. Bishop maikare hana bishops. Maihora raini ya mbere, a bishop majoini hau. Ma bishop macio mangera raini ya kere kana masinia na pastors tafadhali. Tuke twibangite oguo tafadhali. Twenda ni wetha andu aria marahure koguo reverend. Tiuke mutihoria niki wakiiga JP kundu kunene oguo. No akimenya giti kiria ena kio. Githomo-ini giki. Tafadhali tuke tuihuritie ite ici tutigerie ite cia thutha. Tutigatigie mathenya guku, ke tutigie andu na kuu thutha. Koguo joini tafadhali. Nigetha tukijukia au hangi ta turenda andu aria marahure. Yes. Tugweterera andu aria athuri aria marahure na nigetha ithuothe tukorwo twihariirie nigetha tureherwo mutungatiri nigetha twambiririe igongona tondu ona wetha ndiratwitikirie tuikare muno haha koguo ni tukugeria muno koguo ni inyu twetereire hau Elijah kiharirie nigetha na ukorwo he ndarama cironeka aria me hakuhi nacio no wega magicihure rwa mage na ete kia mwago wake ina thigali ecio wathani ciuge ndũrĩrĩ cie yũkona ndũrĩrĩ ciothe ikothĩia Ibrahimu iyo Jesu nĩagaciamũrania tondũ nĩwe mũrĩithi
amwe ma nariange maikiori ale ine amorie nere mwathani wa guothe ionaga muge na nduone gwa kuhuruka kana kindu gia kuria ndokiire ngoro-ini cianyu ngiaga mai ma kunyua na thimo nĩ ngoro iria iriaga maathani makagamwa nĩ ikerwo rũmĩrĩra
magoti Saitania
arũgama mũrombo-inĩ wayo agũka ithikĩrĩria Ngai wakwa Baba wonokie hĩndĩ ũthiũ waku ndĩrirĩirie nyone gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana ta riũa rĩrĩa rĩte na hinya agũka Ngai wakwa Baba wonokie nduma yatũingĩrĩria watiata wa Mwathani wagũtũrĩkagĩra kĩhingo kĩa igũrũ agũka ithikĩrĩria Ngai wakwa Baba wonokie. Bas tũgũikara thĩ ithuothe ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie our bishop kuma Eldoret, Bishop Harun, nigetha atuhoere twambĩrĩrie igongona. Karibu sana Bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mliona Yesu. Yesu ni mwega. Ahoywo nĩekaga ũguo. Tuhoire o tume Eldoret o mũndũ gwake na Yesu atutongoria na kũrĩa tũgũkaga nĩ gũkũ. Rĩu mwĩtĩkĩre kũhorera twĩtĩkanĩre ithuothe atongoria arĩa me haha matũtongorie nĩ tondũ tũtikwaria ũhoro wa itu rĩu Ngai onake nĩ arona. Rĩu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rekei tũhoe Ngai. Ngai wa Ibrahimu, we Ngai wa Isaka na Jakobu. Baba we ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ no kaiyũrwo nĩ ũtugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Twĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba nĩ tondũ wa kumagaria mwendwa witũ na ndungata yaku na mũndũ tũrendete mũno tondũ nĩwe ũtũmĩte andũ aya othe moke gĩikaro gĩkĩ. Rĩu Mwathani nĩ twakorwo kĩwanja gĩkĩ na tũtirĩ twakorwo ho. Reke wĩra ũrĩa ũkũrutwo gĩikaro gĩkĩ ũtuĩke wa gũkũgocithia na wa gũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩkumio. Twĩna atungatĩri mĩthemba yothe gĩikaro gĩkĩ arĩa moyaine na ndungata yaku ũkomete ona mahorerie no mahe thayũ na wĩtĩkĩre tũrute wĩra ũyũ na ngwatanĩre yumaga kwĩ Roho. Twĩna athuri gĩikaro gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu ona no arendete andũ acio. Na rĩu Mwathani tondũ tũkĩrĩ haha ithuothe ĩtĩkĩra gũka gĩikaro gĩkĩ. Twĩna ndungata yaku Archbishop ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩgetha atongorie igongona rĩrĩ. Tũrĩ hamwe na atungatĩri arĩa angĩ. Ĩtĩkĩra gũka ũmũhe hinya no mũtongorie no mũmenyerere. Twahoya ithuothe tũmenyererwo nĩwe Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Twacokia ngatho tondũ rĩu twĩ kũrĩa tũgũthiaga na rĩu haha nĩho tũkũiga mũrũ wa ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Horeria nyina wa Biliha na ciana ciake na metĩkĩre kũmenya ithe wao nĩ athiĩte kũrĩa araugaga kwega matu-inĩ. Onao maikare meharĩirie tondũ nao nĩ mamenya nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo. Mateithie mahorerie mama mũteithie mũno no muongerere hinya no mũhe thayũ. Getha mũciĩ ũcio wa mũthuri ũcio ũtũũre o ta ũrĩa ũratũũrĩte tũgĩthiĩ kũu tũgakora gwĩ gĩkeno kwĩna thayũ. Arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ.
Ngai baba tutongorie. Ngai baba tutongorie. Kwa roho. Tugutongorio niwe Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Maundu mothe mekwagirira ni tondu waku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Amen. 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 Kei tuhure ruhiru wega ni undu wa Jesu kuhotithia bishop witu aume all the way from Eldoret na agakorwo ni atuhoera ihoya very strong na twakena muno. Nie ndi mbere yanyu maritwa makwa ni Pastor Joel Bugua na ni ngenete muno ni tondu wa Ngai. Baba ni rugendo arikitie na ithuothe ni twetereire onokorwo ni turahunjairio turerwo to nginya tukue gikuo giki gikuitwo ni muthuri uyu tondu mwathani no agicoke turi o guku. Amen. Riu tukwenda kuhiuha ona ihenya na tondu kwina family ni ma request magie na mbica inya na koguo nicio tukwambirira na ni ngwita Joram nigetha oke ahurithie mbica icio na ihenya. Joram ni mutugo witu tutiukaga kuhehererwo ati ukongererwo mbica ti cucu uma haria ni auga ahurwo mbica o icio wandikirwo hurithia cio na ihenya. Mwathani agocwo atungatiri na kanitha na andu aria angi othe tukite gucakaya muru wa ithe witu muriega. Ni njitagwo Kirubi wa Ngonyi na ndi muhonoku na muthuri uyu ni baba. Ndrenda atumia aria manyitireire maitu mamuhe giti haha uguo. Iyo niyo mbica iria tukuhura ya mbere ya maitu yarika ciana ciake cimujoini haria hau uguo mwena uyu wa mbica hau uguo maitu egwikarira hau. Maitu arikia kuhurwo mbica ciana ciake nacio imujoin. Ciana ciake ciarikia kumujoin ciana cia ciana icio cimujoini hau. Aya ciana ne nginya we uhikanitie guku nginya we uhikite guku. Oreo aya ciana cia andu aya kama unaona mam na dadi hapa ukuje. Aya ndenda riu mutige cucu hau na grandchildren ciake. Horacio aya acio mari oro hau brother na sister cia Julius moke. Maina na Tatanelius moke na baba Irungu
Haya. Nyina wa Kĩragũ okay na nyina wa Caragũ ũcio ũngĩ tũrĩkie mbica ici. Nyina wa Caragũ nĩ erĩ, nyina wa Caragũ wa Cyrus na nyina wa Caragũ wa Irũngũ. Haya hũrwo arĩa meho. Rũgamai o hau. Mũndũ wothe wĩtanaga tata, baba, mama haha okay. Ciana cia Wangari, ciana cia Nerias, ciana cia Irũngũ, ciana cia Maina. Tũrĩkie mbica. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ndĩreciria kũhũra ya mũico, tiga ĩmwe tu ndĩramenya ĩyo nĩ ngorio no nĩ ngũrĩkia. Mũndũ wothe wĩtanaga tata haha na mami na baba okay haha. Gayanai mwena ũyũ. Athuri anyu meko na atumia anyu. Okay. Haya. Rĩu ndenda inyuothe mũikare thĩ mũtige Kamau hau. Na mũndũ wothe wetagwo Kamau kana Mũbacia. Ĩyo nĩyo mbica ya mũico. Mũtige Kamau hau na mũndũ wothe wetagwo Kamau kana Mũbacia. Mũbacia ciothe haha na Kamau. Ndarĩkia. Yeah, thank you muno. Joram no atutwara wega muno. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ ndaheo rũtha nĩ atungatĩri Bishop Sira nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra. Thank you muno Bishop. Heratuĩka botige kweheria maitũ. Hena request yagĩa ya atumia a atungatĩri na nĩ ndĩrerwo nginya maitũ wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ egũkũ. Hena mbica yanyu ũkai hau. Atumia a atungatĩri na nĩ ndĩramona marĩa ingĩ arata nyina wa Mbiriha. Mama Jerisi nawaona mko wengi. Ini thank you muno Bishop tondũ ĩyo nĩ mbica ya bata. Ini mbica ĩyo nĩ kĩhũrwo nĩ njega. Hũra wa mbere ta gĩteng'era mbere ya mbica. Bas gwĩciria no yo. Ya no yo. Ĩyo rĩu ona harĩa ngugĩte itiongagĩrĩrwo yo nĩ etĩkĩrĩka. Ngwenda tũthiĩ na mbere rĩu twambe tũnyitwo ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na tũkũnyitwo ũgeni nĩ Joseph Maina thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Julius. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Joseph Maina wa Kariũki na nĩ honokete Jesũ nĩ mwega
na nĩ mwathani na mũrĩithia mwega wa ngoro yakwa. Ndikĩrĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa ACA, nĩkuo ndungataga mwathani, na nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ wa Mũbacia. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe, na makĩria nyambĩrĩrie na Bishop witũ, bishops na atungatĩri na ikĩro cianyu ciothe, hamwe na arĩa angĩ othe tũrĩ kuo, nyina wa Biriha na family yaku na nuclear family, na inyuothe mũkĩte hamwe na arata aitũ arĩa mũkĩte gũtũcakaithia ũmũthĩ. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Kangema. Nĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru na mũigue mũiganĩire. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo Murang'a County, Kangema Sub County, nĩ Mũgũrũ Ward. Itũra nĩ rĩa Boyo na mũciĩ kwa Julius. Bwana Yesu asifiwe. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe, tũmwĩre Ngai ĩkĩte ũrĩa onete kwagĩrĩire, nĩ tondũ ũrĩa mũndũ aragĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha Julius atũre nĩ kũrekĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Mũthuri ũyũ Bishop ũkomete haha niwe one inspire nĩgetha ngatuĩka mũtungatĩri. Rĩrĩa ndarĩ kamwana kanini tũgĩtindĩka ngari yake, twatindĩka njĩraga na woneka ta wĩna ngoro njega, na ndathiaga atarĩ na thwiti, akuaga thwiti nyingĩ nĩgetha ĩngĩkaremerera twamũtindĩkĩra nĩwe mwago wa ihĩ nĩ thwiti na gũtindĩka ngari tũtũraga twethaga cuma, twatindĩka tũkaheo thwiti na akatiga akĩnjĩra we nĩwe ngũtigĩra ũkĩgaya nĩ tondũ nĩ ũkandũkia. Na rĩrĩa ndatuire gũthoma, ona rĩrĩa ndanyihĩirwo nĩ mbeca ciake nĩ ndahũthĩrire nyingĩ ngĩthoma. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩũka kũmũhurũkia ũmũthĩ, ndiroka kũhurũkia baba ndĩna ruo rũingĩ, tondũ nĩwe wandũgamĩrĩire ngĩhikania, nĩwe ũĩ mbũri ciakwa nĩ cigana, iria ndatwarire na iria ndatigirie. Koguo ndiroka gũtungata mũndũ ndĩramenya nũ wega. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana inyuĩ mũgĩũkĩte kũnjakaithia na mũkĩte gũtũcakaithia hamwe tũgĩtungatĩra ndungata nene na Bishop ũratungatĩte Ngai na njĩra nene. God bless you. Amen. Tugire tũkahũra karũheni he mũndũ ũcio warĩaga thwiti mũno, na rĩu nĩ njũĩ no akĩciheanaga. Thengiũ mũno. Ndĩrenda gwĩta Mrs. Muhoro, na Mrs. Muhoro agĩũkaga nĩ ndĩramenyithio haha hena atungatĩri marĩ ho, na harĩa hena itĩ harĩa, ndiũĩ tũtingĩmaigĩra acio matakinyĩte mwĩ haha, ĩtĩkĩrai gũka mũihũrie itĩ harĩa nĩgetha nao andũ arĩa me kũrĩa nao mone ha gũikarĩra. Ĩtĩkĩrai gũka haha, kai haha metha-inĩ ĩno, atungatĩri arĩa me hau. Mrs. Muhoro nake nĩ agĩũke nĩgetha akĩarie ciugo igĩrĩ nĩ ũndũ wa family. Atungatĩri magĩũkaga na haha ũguo nĩ meyũĩ, nĩ ndĩramamenya no ndikũmeta na marĩtwa. Thank you. Mwathani Jesu agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Faith Muthoni wa Muhoro, na nĩ njĩtagwo nĩ andũ angĩ wa Kamau ũyũ ũkomete haha, tondũ mũthuri wakwa etagwo Mũbacia na ithe wa Biriha tũmũĩ Mũbacia. Niĩ ndarũgama haha andũ-inĩ ha family, ona niĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko mũtwĩkĩte kũgerera maũndũ-inĩ matiganĩte. Mũtwĩkĩte maũndũ maingĩ mũkarũgama na ithuĩ na mahoya, tondũ tiga nĩ mahoya tũtingĩhotete gũkinya hau tũkinyĩte, na tiga nĩ Ngai ũcio ũheaga andũ hinya, ona mũndũ no aremwo nĩ kũrũgama. Nĩ ngũhotetwo biũ, no nĩ kwaga ũndũ ũngĩ, no Ngai nake tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aheaga andũ ake hinya, agatũririkania atĩ no gũthiĩ tũrathiĩ. Koguo no tũrĩkinya na ithuĩ tũhutie karũrigi, na rĩu rĩ ndĩhutia hana atĩa.
nĩ wega gũikara ta kiugo kĩa Ngai nigetha twomĩrĩrio nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai tukahota kũrũgama wega na tukahota gũtungata wega nigetha Ngai nake agatũtungata. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega na karibuni sana rĩngĩ na rĩngĩ to hĩndĩ ya ũndũ toyo ũkagai gũtũcerera na tondũ Ngai nĩ agũtũmĩrĩria nĩ mũrĩ tũkora twĩna hinya makĩria ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ. Ngai wa mwaro. Amen. Muhurire ikaruhi kega. Andũ aya marũgamĩte haha nĩ twareherwo ite harĩa na no ngũhoete rĩngĩ atungatĩri iria me haha metĩkĩre gũka mwena ũyũ nĩgetha Daniel tĩkĩra igũka haha ũguo nĩgetha andũ aya megũkũ matarĩ na itĩ mone handũ mangĩikara please. Korwo wĩ hau wĩ deacon wĩ pastor ĩtĩkĩra igũka mwena ũyũ nĩgetha andũ arĩa marũgamĩte nĩgetha nao tũmahe itĩ hau. Na nĩndakena nĩ ũndũ wa kũnjathĩkĩra ũguo. Rĩrĩa twarĩrio nĩ Gĩkũyũ mũndũ wĩtagwo Mwatĩ zit Gĩkũyũ mũndũ wĩtagwo Gĩkũyũ haha okĩte no ũyũ nĩ mũrikawe wa mũtungatĩri Bishop Julius Kĩgera na gaka ndũkaigĩrĩre haha rĩngĩ nĩgetha rĩu gakorwo gakĩhũthĩka haha. Thank you. Atungatĩri ageni aitũ arĩa moimĩte kũnene ũrĩa wetwo Gĩkũyũ nĩ niĩ. Gĩkũyũ nĩ mũthuri wa gũkũ na nĩ kuga tũthombaga na Kamau. Twarĩkia gũthomba bamĩrĩ itũ nĩ aumĩte hanene tondũ ithe wa Kamau nĩ aheaga rũgano akanjĩra nĩwe wakuire mũthĩ agĩethwo nĩ mũkoro agĩthiĩ kũmũhitha gĩthũngũri kĩa Wairera tondũ arĩ ndereba akĩmũtwara ũtukũ tondũ endagwo nĩ mũkoroni na rĩrĩa aikarire kũu no acokire akĩmũruta kũu akĩmũrehe gũkũ na nĩkuo anyitĩirwo na akĩnditĩinĩrwo kũrĩa Marsabit. Koguo bamĩrĩ itũ na mũthee na Bishop Kamau nĩ ambĩrĩirie gatene tũgacoka harĩ kaũndũ kangĩ twĩkaga nake o kũrĩa Nairobi Isiri nĩkarehire thĩna anjĩrire we gũtindĩka haro na niĩ ndindĩke ya mahoya. Rĩu tũraikaraga tũkahũranĩra thimũ ngamũria no woete moko igũrũ akanjĩra ndĩ o kuo no njoete moko igũrũ akĩhoire na nginya tũkĩhotana. Koguo nĩ tumĩte hanene na no njuge nĩ tuorĩrwo twĩ kambuni ĩyo na andũ akandorerwo nĩ tuorĩrwo nĩ mũtongoria na mũhoi Ngai ũronete kũnene ndarĩ angĩronire handũ nĩ hathiĩte ha kũhĩtana nĩ arambaga gũkira ageciria na kĩrĩa arĩtamũka kiugo agatũhota. Koguo ona tũgĩtongoragia nĩ aratũteithagia mũno. Kendige gũkĩria hau tondũ ona mau mathaa nĩ mathiangu. Asante. Asante sana Bwana Gĩkũyũ mũhũrĩre irũhĩro wega nĩ mũthuri mwega nĩ aria ciugo njega na rĩngĩ na gĩtĩo nĩ twahoyo nĩ Mama Bilha atĩ twĩtĩkĩre ahũrwo mbica ĩmwe tu na brother ciake nĩguo auga sister ciake na sister ciake o ĩmwe tu ĩyo tũtingĩhota kũgiria na akĩhũragwo magĩũkaga nĩ tũkwarĩrio nĩ mũrata ũngĩ ũrarĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa ithe wa Biliha na ndiramuona ndĩrona arĩ o mĩhang'o-inĩ kũrĩa wĩtagwo Jeremia ithe wa Mũthoni ũka mũrata wa ithe wa Biliha wa hakuhĩ mũno niwe ũgũtwarĩria thaa ici wĩtagwo Jeremia. Oi Jeremia niwe ũgũtwarĩria. Mwathani Jesu agocwo. Tungatĩri Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jeremia wa werũ wa Kamau
na njaragia uhoro mwega wa Ngai ndi muhonoku. Mwathani agocwo. Muthuri uyu ugwitwo Julius ni murata wakwa wa hakuhi muno makiria, na ni muthuri turehanite nake handu haraihu, tondu ithui a baba Labani na Muthee Kigera magiturera maturerire turi hamwe. Riu nitumenyanite nitui kahinda karaihu muno makiria, na riu ona hana twambiriirie guko thukumi-ini tugikorwo twi hakuhi nake muno makiria, ona tugikorwo twina ndugu nene muno makiria, na tugikorwo tutwaranite wega muno makiria. Uhoro wa muthuri tutingiaria muno tondu inyuothe ni muwi ni muthuri urendete wira wa Ngai, na ni muwi wira uria arutite wa Ngai na kahinda karia arutite, na ni muwi ona mahinda maria kwanagia na maundu ta mame yako kana ki wirutiri wa muthuri uyu ni muwi. Na muthuri uyu ndararagia uhoro wa Ngai ena itheru, na to uguo wika, mahinda maria arutite magongona maingi ma guthikana ni araragia uhoro wa Ngai na akomereria andu na njira nene. Koguo muthuri uyu kuria athiete kundu o kuria araragia uhoro wakuo, na kundu o kuria arahunjagia uhoro wakuo. Kuri we ni aruite mbara njega agatoria ya witikio kuma haria aumite nginya haria arakinyite, atindikite mbara njega ya witikio na akakorwo aruite mbara njega muno makiria. Kuri ithuĩ no tuone ni twahurwo ni ihura iritu muno makiria, kuri arata, kuri family, kuri andu othe aria maramwendete, no muthuri uyu no gukorwo haria ari ona ngirwa acoke ndangitikira, tondu riria araragia uhoro wa kuria arathie, na especially tariria ararutaga magongona ma mathiko, tondu ni arutite muno magongona ma mathiko, ndararagia uhoro ucio tohoro araria na itheru, araragia ta mundu uyu uhoro wa kuria guthiagwo. Rimwe na ni aramakagia muno makiria tondu araragia ta mundu uyu wega uhoro wa kuria guthiagwo kana ta mundu wanathie. Riu muthuri uyu wira uria arutite ni mwega, na ni arutite wira muritu, na wira ungituma uguturoririkanagwo. Muthee Kigera na baba wa Sami uyu kuona haha mutungatiri na baba maturereire kanitha wi haria Kanorero, na hindi iyo yothe twatwaranaga tukurite ta andu a family imwe, na nikio wonaga ona umuthi oria wothe kuhana ndungiratwagire itho mwage na Sami Samueli kana mwage na nie kana andu angi aria hakuhi including bishop witu muthenya wa umuthi haha, ni tondu tumite itura rimwe turereirwo hamwe na makiria moguo twakorwo twi ndugu nene. Muthuri urendete andu na njira nene, na ni muthuri urerutagira muno mawira ma andu aria angi. Riria muthuri arakoragwo na atekuigua wega murwaru, ni ndonetitwo handu akarega guthie, na ni aretagwo kundu ona ukarigwo kana no arihota kurugama, tondu arathie o kahora no akarugama kahinda kanene nginya ukamuiguagira thoka maka, ni tondu ni arendete wira wa Ngai na njira nene. Ndingĩhota kwaria ndeto nyingĩ cia muthuri uyu murata witu na murata wakwa wa hakuhi, na murata ndirendete muno ihinda rĩrĩ tondu njui mathaa no mathiĩte muno makiria, no ni njui uhoro uria araragia uhoro waguo kuu niku athiĩte. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Amen. Tuhurire Jeremia ruhiro wega, ucio nowe witagwo Jeremia wa maguta, na ni muthuri mwega. Ndenda nyambe ndimwirire ni undu wa mabata maria makoraga andu hindi iria mundu akigia na bata uria ubatabataga. Haha thutha ni hari na cioro cieho haha thutha, na iria ugukora iroretie mirango na guku njorotete ni ithatu, na ikuhuthirwo ni ari a ithe witu. Mwena uria ungi wa rugongo ni hari na handu hangiteithia arume othe, na guku arume mumenye twi tauni guku ti kuria tugaga wirugamie haria ukuhota, guku ni ukunyitwo na haha thutha, koguo ni wega kuhuthira hau tondu ni hega. Koguo thengiũ muno, na no ndiramenyithia ati hena iti nyingi haria ni undu aria marugamite, mwitikire nigetha muikare thi
tukorwo turi igongona-inĩ rĩmwe. Ndĩrenda gũthiĩ mwena wa athoni arĩa twĩ nao mekũrepresentwo othe nĩ mũthuri wĩtagwo Baba Amos, nĩgetha nake atwĩre ciugo igĩrĩ. Karibu sana Baba Amos. Mwathani agocwo. Muthuri ucio mwaigua gitwo Baba Amos nĩ niĩ. Njĩtagwo Petro Chege kana ithe wa Tabitha kana Petro ngombo ya Ngai. Njugaga nĩ mũiro wa ruo rũrĩa rwothe Jesũ ndĩire mũhoro wa riũa. Ũcio nĩwe ngwatanĩro nene wa igũrũ. Agĩthaitha athuri othe na atumia na anake na airĩtu atĩ marĩithagia andũ othe me ngoro-inĩ ciao ciendeire na ma. Ta ũrĩa Jesũ we mwene ambirwo ngoro yake yendeire. Nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ njũkĩte gĩikaro gĩkĩ itarĩ ndoka nĩ tondũ wa my brother Mr. Julius Kĩgera. Mwarĩ haikĩtio nĩ mwanaka wakwa gwĩtwo Amo, na rĩu arĩ mũthoni wakwa tũtiretanaga mũthoni nĩ tondũ mũthuri ũcio ararĩ mũthuri mwega, tũretanaga brother. So ndiĩ ndingĩramwĩtire mũthoni wakwa, ndĩramwĩtaga brother tondũ rĩrĩa tuonana nĩ tũrakenanagĩra mũno, ona tũkaririkanagia maũndũ twanakorwo tũgĩka. Na reke njuge angĩkorwo he mũndũ ũiguaga orĩtwo nĩ kĩndũ, ũyũ nĩ ũmwe wakwa ndĩraigua anjũrĩte, na tondũ Ngai witũ ndoragio kĩũria, no njugire nĩ wega ũguo tondũ gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ Jesũ rĩrĩa akuire augire gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ, njĩra no ĩmwe tu. Na rĩu tiga Enoko na Elija mambatire na mwĩrĩ, ithuothe tũrĩ mũhuro wa riũa, no nginya mũthenya wa mũndũ ũrĩkinya, na mũthenya wakinya gũtirĩ ũriuga aca. Rĩu ningĩ ona ũcio kinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũria ũrekire ũguo nĩkĩ, aronire ũguo nĩguo, tondũ hena gĩtũmi na hena kĩene kĩrĩa gĩratũmire Mr. Julius erwo ahurũke, nĩ tondũ wĩra ũrĩa arutĩte Ngai no ũkorwo nĩ aronire ũngĩkĩria hau. Tũraririkana mũndũ ũmwe Biblia-inĩ warutĩte wĩra warĩ mwega mũno, no akĩrwara mũno agĩkuhĩrĩria gũkua, agĩtũmĩrwo mũnabii wa Ngai akĩrwo egae, Hezekia akĩrwo egae no egũkua. Na rĩrĩa erirwo egae tondũ nĩ egũkua, we mwene ndarĩ ũndũ ekire no gũcoka acokire akĩambĩrĩria gũthaitha Ngai, akĩmũriragĩra, akĩmũririkanagia maũndũ mega marĩa aneka, ta ũrĩa ndungata ya Ngai ĩraganwo maũndũ mega yaneka. Ũcio erire Ngai na Ngai akĩigua, akĩmwĩra ona tiwe erire. Mũnabii ũrĩa wamũtwarĩire ndũmĩrĩri no wacokire agĩthiĩ akĩmwĩra, nĩ ndaigua gũthaithana gwaku, nĩ ndakuongerera mĩaka ĩngĩ 15 aheo mĩaka ĩyo 15, ũguo nĩguo ekire. No rĩrĩ ona ongereirwo mĩaka ĩyo ĩngĩ 15 rĩrĩa ahonire, etire andũ angĩ akĩta kinya arata na agĩta thũ, gũgĩtuĩka ona rĩu ona mĩaka ĩyo ndĩarĩ mĩega. Nĩ ũndũ ũcio njuge wega, Ngai hĩndĩ ĩrĩa ngĩona ihinda nĩ rĩega nĩ rĩkinyanĩrĩte, rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩega. Koguo ũmũthĩ we wĩ haha ona niĩ ndĩ haha, ndĩrona Ngai nĩ ekĩte wega, tondũ ithuĩ tũrĩ agendi na hĩtũki, na nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa ũngĩtuĩka witũ mwega. Mũndũ arĩkia gũkoma nĩ ahurũkaga, na tũkamenya mũndũ ũcio ahurũka na mũhurũkĩre ũhana atĩa, na gũkena maandĩko marauga nĩ arĩa megũkua me thĩinĩ wa Mwathani nĩguo ni makahurũke wĩra mũritũ na wa mĩnoga. Ngai witũ amũrathime na amwende. Thank you very much. Asante sana pia wewe. Tumeshukuru sana kwa maneno mazuri. Mungu akubariki. Sasa ningetaka kurecognize wana parliamentarians wale wako mahali hapa. Najua kuna group ambao walitutembelea siku ingine na wametushikilia sana, na nimeelezewa wako mahali hapa. Ndio ningetaka mahali wako, kama wananisikia, kama wamefika, pengine wanaweza simama mahali wapo. Wafanya kazi wa bunge, karibuni pande hii, kujeni pande hii, nje upande huu. Hawa ni wafanyakazi wa bunge letu la kitaifa, na kwa sababu mmoja wetu ni mfanya kazi pamoja nao,
Diposa wako mahali hapa siku ya leo na wametushikilia sana katika hii kazi yote tuliyokuwa nayo. Karibuni sana upande huu ili muweze Nelius, nafikiria naweza enda pale na diposa pia watupatie mmoja wao aweze kutusalimia. Wapatie mic pale. Baada ya hiyo picha haya, wapigieni makofi mazuri. Sawa sawa. Sasa naona mwenye ataongea atakuja pande hii ili aweze kusema moja mbili. Asanteni sana. Watu wa Mungu wa mjambo. Ando shianga hii Morega. Tuliega. Well, my name is Caleb Machuki. Me, I come from Kisii and closely interact with the Central Kenya people. So some of the culture ya Central Kenya naielewa, lakini kwanza, first things first, tumetoka pale bunge, as it has right been said, tumekuja kuleta rambirambi zetu na kusema pole kwa familia ya Bishop kwa kupoteza, na tumekuja kuungana pamoja na nyinyi kuambia kwa hii safari sisi wote tuko pamoja, and we need to be strong and we need to be together, and sababu ni njia kila mmoja wetu. Without further ado, is a very big team ambayo imetumwa na bunge, ambapo ile directorate ama department Nelius anafanya, na tumetumwa na ujumbe fulani, na kule bunge sisi tunasema tunakuanga gender sensitive. Siwezi ongea mimi peke yangu, so mwenzangu hapa on behalf of management atasema jina lake, alafu atasema very small speech on behalf of management, na atawaambia ile tumetumwa hapa. Asanteni. Asanteni sana. Mwathani agosho. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mumefurahi kukua hapa? Yes. Mumefurahi kumsindikiza Bishop? Sisi as parliamentarians, we are glad to be part of this send-off ya Bishop Julius Kamau Kigera. Nelius, on behalf of the Office of the Director General, Parliamentary Joint Services, Mr. Clement Nyandire, we are here to, and Mama, good to see you, to send our deepest condolences to you. We would all have said something because we have interacted with you closely, and we know how much you loved your father. You would say, mtu anasema kitu and then like, ha, you have not met my dad. Hujakutana na dadi yangu, you know. So you had a close relationship, and we are deeply sorry for that loss. And I pray that the moments that you had with your father, plus your family members, they'll help you to go through this process. Those cherished moments, we know you'll never forget them. Mama, we are really sorry for the loss of Bishop, and the church at large. We are deeply saddened by the loss of Bishop. I know he's done a lot for the members of this church. On behalf of the department, Nelius, we love you so much. We missed you at work. You are a big chunk of us, and take your time. We are here. We will be there to support you. We'll be there to pray with you. We'll be there to mourn with you. And just to remind you in Psalms 34:18 about how Christ is closer to those who are broken-hearted and crushed in spirit. And I pray that he will walk with you and he'll just wipe your tears away. Kanisa, asanteni sana for the support you've given the family. We cannot say much, but just to appreciate you for being here. Thank you so much, and may God bless you. Amen. So tumeshukuru sana na sisi pia, sababu ile kazi mmefanya ni kubwa sana kwa hii familia, na kweli mmeonyeshana upendo mkubwa sana kwa Nelius na familia. Mungu awabariki pia. Ningetaka sasa
tuingie sehemu ingine, kwa sababu hatuwezi kaa tu namna hii, na mnajua our bishop alikuwa mwenye furaha, alikuwa anapenda sana nyimbo za Roho Mutheru, na alikuwa anapenda haya mambo ya Mungu sana. Kwa hivyo singetaka tukae sana, tituketi muda mrefu sana. Nĩngwenda tuthie tugĩtukanagia guo nigetha tugithie kurekereria ndigitio hanini ta ndagika 10 tu nigetha njokie wira wa igongona kuri kanitha. Na koguo nĩngwenda kuhoya atumia othe akurinu, atumia othe akurinu, ukai haha mwine rwimbo rumwe, ukai haha na twiharakishe maneo Mike nawe mucai muharagirie rwimbo hau nigetha makirikia kuina uguo. Atumia nyothe, atumia kurinu rugamai, mutumia nginya guku gicagi guku turi kangema othe, mutumia ukire igongona riri wohete kiremba, nyothe rwimbo ruru ni rwanyu, turuine tukenete. Mrs. Wandaro tuine rwimbo ruru tukenete, tondu muramenya muthuri uyu arari mukeni muno na ni arendete nyimbo muno. Muthuri rwimbo rumwe mukiruringithie wega, na aria mehema-ini maumire moke na guku, aria mekwenda ndarama maneo, ndarama ni nyingi eni Heteria gutugata ndĩrainya mũrĩ ngoro yakwa yũragia ina tũthiĩ igũrũ na niĩ nĩrũgenda nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ndakana rũgendo gũkũ thĩ rũthiagwo na rĩgu, rũgendo rwa matu-inĩ rũthiagwo na Roho, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ndakana andũ iria ciarĩ citũ ciambathaga ĩmwe ngoro yakwa yũragia ino tũkonana rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ndakana agatebũra mũirĩtu ũrĩa watanire mbara ndigagwĩtĩkia gwake ndangĩakendirie Ngai, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ndakana mũrĩithi wa Isaka anokia kũnduĩra ĩrĩa ngakinya igũrũ ngakũgoca na Roho, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ndakana ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambataga ĩmwe ngoro yakwa yũragia
nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba ndeithagio nĩ Jesũ mũrĩithio takanoga. Wow, wapigieni makofi mazuri. Nĩ mano marakĩina onokorwo nĩ maina makĩrĩ na kĩeha kĩingĩ. Rĩu no mũhaka rĩu mwarahũke. Tũgĩthiĩ kũingĩra igongona-inĩ no mũhaka mwarahũke rĩu mũmenye atĩ ũyũ nĩguo hiki wa Julius na nĩguo hiki wake wa mũico, na no mũhaka tũkorwo tũrĩ akenu tondũ ũyũ nĩ atoretie mbara, ũyũ nĩ atoretie tondũ ũyũ rĩu kũrĩa arĩ gũtirwaragwo rĩngĩ, no ũyũ kũrĩa arĩ ndagathirĩrwo nĩ nguo, ũyũ rĩu kũndũ kwega, koguo na ithuĩ no mũhaka tũkene tondũ nĩ mũndũ ũtoretie. Tũgũthiĩ oro ũguo tũgĩtukanagia, na kwa hivyo wakati huu ningetaka kumkaribisha, nimeambiwa chief yuko administration na naona chief wetu yuko hapa. By the way, ni muthuri uroneka uyu ni chifu, ono kimurora uguo githe ndurona ni muiru ta chifu, na magego makeruha nena mutwe wa kiremba, na ndio agite kuoho kiremba niki neka ngima. Karibu sana chief. Okay, thank you. Hello. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Family ya papa witũ, atungatĩri arĩa othe marĩ gũkũ, tũgĩtungata kwa ihinda njikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa cibũ. Ũcio ũngĩ nĩ kũrehera mbirathi ciakwa cia thirikari he family ĩno ĩtigĩtwo nĩ mũthuri baba rata. Ndĩmwĩre twĩragwo njĩra no ĩrĩkũ? Njĩra nĩ ĩno, noyo njĩra ĩrĩa tũngĩgera tũgĩthiĩ gwa ithe witũ. Mũthuri ũyũ ũkomete nĩ atĩ ona imĩte rĩtwa itũra-inĩ rĩakwa nĩ ndamũĩ rĩtwa, no ihinda rĩrĩa twacokire gũcemania nake ti ihinda inene mũno, tondũ twacemanĩtie handũ harĩ mathiko ta maya na kiugo na twakĩaria mũno tũkĩgĩa ũrata, ndũĩ andũ mamenyanaga. Kuma ũguo nĩ tũcokete twacemania maũndũ mangĩ, akĩrĩ na maũndũ make wabici, na nĩ wega njuge ndamũmenya nĩ ndakenire, tondũ nĩ ndonire mũndũ wĩna kaũndũ gake ga kwenda Ngai ona ga kwenda andũ, na mũndũ ũrenda kĩhota na mũndũ ũrenda ũma. Na nĩ wega ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa twarangagia nake anjĩrire kiugo kĩu gĩacokerwo haha atĩ we ndiramenya kĩrĩa kĩgirĩtie wohwo kĩremba. Anjĩra ũguo na niĩ ngĩmwĩra aca awa niĩ ndĩ mũkũrinũ plain clothes. Mũkũrinũ ũtarĩ na kĩ na uniform. Nĩ twacirangire akĩnjũria ũguo rĩ mũkũrinũ plain clothes nĩkĩ, ngĩkĩmwĩra ona niĩ nĩ thomaga kĩrĩkanĩro na hĩndĩ ĩmwe ndathoma ibuku rĩa atũmwo hau ithathatũ nĩ ndathomire ngĩigua atĩ ũthamaki waku ũkĩwĩkwo kũ, o ta wĩkagwo kũ. Ngĩkĩmwĩra wara ndũthereria handũ haha, o ta ũrĩa wona gũkũ thĩ nĩ kũrĩ tũkachero, andũ a matuĩragia maũndũ makĩraga thirikari, ona mwathani nĩ atũmaga kachero kũ. Rĩu niĩ ndĩ gacero ka Ngai, nĩkĩo itarĩ na kĩremba, tondũ ndamenya kana ndĩ na kĩremba andũ marĩmenyaga ũrĩa njuga, koguo ndĩ gacero kake. Tũtiarĩkĩrie ũhoro hau nĩ twarangia akĩnjĩra na ciugo icio ũroiga wĩke atĩa ũrũmie. Koguo no mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩno twĩ haha no wega mũkamenya ona mwanya ona itarĩ na kĩremba ndĩ gacero gake. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya kũrĩa gũtuĩkaga nginya thingo nĩ ikaruta nake cibũ ũrĩa ũtarĩ kĩremba. Haro ndakaruta wĩra waku ũrĩa watũraga gũkũ thĩ. Rĩu
no kio hindi ndiroka haha ndiroka ngimenyaga gwiciua twanaria na muthuri uriku uyu koguo naona itohetwo kiremba no ni ndioho ndiramenya ndiriona ta nguikara muno tondu ona gacero na gakinya hindi imwe gagicoka kuria gagicokia uniform gakirwo ikire uniform uthio karute wira ndirona ta nguikara muno rekei twitikire kiugo kiu arahunjagia na undu ucio arendete tuthi naguo na mbere ta family munyitane wega family mwike maundu maria thogu wanyu arendete uria muthuru waku arendete matongoretie maitu maria me mathirikari kwe mathirikari ona ungemaiga mahoya-ini matinge guteithia tondu ngigikohe kindu uranda kwandikirwo ri no kihoe wandikirwo mathirikari tureherei cio ni wira witu na mu maria me makiro munengera ki atungatiri yanyu na maundu macio ni mekwagira ngirikia njuge ni tuhoei na tuhoere bururi witu ndemwe ni njiraga andu haria ndathie ngamera thomaga Bible ngaigua ati mutumia mugi akaga nyumba yake na ki na moko make nake mutumia kirimo agatharia na moko make hindi ndirageragia utwiri uhoro ucio ndenda kumenya niki andikire mutumia na ndandikire muthuri no thoma ibuku ndiraigua mundu wothe uciaritwo ni mundu koguo ithuothe turi ruciaro rwake rwa mutumia ithuĩ tũngĩtharia bũrũri witũ tureke kũrangira bũrũri witũ na kũhoera bũrũri witũ wathira rekei ndĩmwĩre ona inyuĩ mwĩkĩrĩte kĩremba ũgacemania na mũndũ atũmĩtwo nĩ caitani arakũrenga mũtwe atagwĩciria kĩu nĩ kĩremba kĩa kĩhonoko ecirĩtie tarĩ ngimere mũtwe kĩ atĩa oe koguo tũhoere bũrũri witũ na twende Ngai amwĩke wega korwo ndĩ mũkathoreki ngĩuga mwathani amwenge kũhurũka gĩtathiraga arohurũka ũhoro thank you na he mundu ingĩhoya he mundu gutumitwo ni muheshimiwa thank you muheshimiwa Kihungi karibu rekeria ciugo igĩrĩ tafadhali naomba Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe metha ya tungatĩri na arĩa mokire gucakaya na family ĩno ya guka witũ na baba witũ niĩ njĩtagwo Kenneth Irũngũ wa Mwangi na Wangari kana ũngĩũka gũkũ kangema andũ aingĩ manjĩtaga Marũ na ngetĩkĩra tondũ nĩ ndetirwo ũguo njuge Jesũ nĩ mwathani nĩekĩte ngoro yakwa wega na ndĩ mũira wa Kristo ndarũgama haha na ngobia ya mheshimiwa Peter Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kĩhũngi mũmbunge wa gũkũ kangema mũmbunge wendete maendeleo na rĩtwa rĩake na nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake nĩ maranĩirie na bishop agĩaka kanitha na rĩrĩa ndĩramwĩrire bishop ũrĩa mwarĩtie nake atĩ nĩ ũgũthi kanitha mwake kanitha nĩ arahurũkire thikũ ithatũ kuma Jumatatũ nginya ira tukoretwo tugithiũrũka kangema yothe nĩ ũndũ wa bursary cia college na university na ararĩkia ira rĩu hwaĩ aranjĩra nĩ ndanoga mũno na tondũ rũciũ ndĩna mũcemanio mheshimiwa Kithure Kindiki deputy president nĩ agoka nĩ ũndũ wa graduation ĩrĩ Mĩcuki mũthenya wa rũciũ harĩa Mĩcuki na rĩrĩa president yarĩ gũkũ nĩ amũtũmire oke na mbathi koguo ndĩreciria nĩo akarehe Mĩcuki rĩu makĩrĩ mũcemanio rĩu akĩnjĩra wĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩu ũthiĩ ũnũgamĩrĩre na ũhe kanitha rabi na family cia mheshimiwa Peter Irũngũ wa Kĩhũngi nĩ mwaciamũkĩra na njĩra ĩyo nĩ aratũmanire na ngwĩciria ndungata ĩgwĩtwo Simon nĩ arakinyirie tondũ nĩwe tũranyitanire nake hwaĩ hĩndĩ ĩyo kũrauraga mũno twauma kũndũ gwĩtagwo Icici nĩguo arandũmire ndĩramwĩra mheshimiwa kwĩna mbura nene mũno no tondũ ndungata ĩ gũkũ nĩ tũkũmĩtũma koguo Simon nĩ oĩ ũhoro ũcio na family nĩ oĩ ũhoro ũcio mheshimiwa nĩ aratũmanire rabi ciake mũciamũkĩre na rĩu akĩrĩ harĩa Mĩcuki ona andũ amwe a ofici tuma nao nĩ ngwĩrĩte bwana Mũgũthi atĩ nĩ twathiĩ Mĩcuki tũtigũka tondũ nĩkuo mũcemanio kĩrĩ no ndagĩathwo we ũtigwo na rĩu mũnene waku agĩgũkwĩra ũtigwo ithĩ toguo gĩathĩka rĩu mũkĩgĩa na ũmĩrĩru tondũ baba witũ nĩ ararĩkirie wĩra wake noguo Ngai arekire aronire nĩ wega tũikare ũguo kana toguo na ithuothe tũrĩ andũ a wĩtĩkio tũkũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩkũ Ngai wa mũrathime na mwĩke wega thengio ndungata asante sana mũhũrĩre rũhĩ rwega
mheshimiwa wetu, hata wanabunge wamesikia ya kwamba mbunge wa hapa anafanya kazi nzuri. Sasa ningeomba wale wote wanaofanya kazi pamoja na Shiro, madaktari, mahali wapo wanaweza simama. Arĩa marutaga wĩra na Shiro, nĩ ndagĩtarĩ a biũ agũtheca na cindano. Kujeni pande hii kidogo tafadhali, nje upande huu. Na hao wakimaliza tafadhali Cooper Riders mjitayarisha, hiyo ni kampuni ya mzee, hawezi kosa neno moja. Hawa pia wametushikilia sana, madaktari hawa wametushikilia sana. No mataime makiuma woe na bashi yao etha rĩrĩa ũrĩigua kĩhuti nĩ gĩakĩra kamacaria na magakĩhoya Ngai. So mmoja wao naweza sema neno moja fupi, tutashukuru. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Nĩtagwo Kabogo, tũrutaga wĩra na Jane. Tumekuja kuleta pole sana Jane kwa na mam. Ngai amũhe hinya. Thank you. Asante, tuwapigie makofi mazuri. Huyo mmesikia ni Daktari Kabogo na ako sawa. Sasa Cooper Riders, hiyo ni kampuni ya mzee iliyoko pale Industrial Area Nairobi. Kama wako ama representative, sio kawaida kurudisha nyuma baada ya administration, lakini imebidi sababu sikuwa nimepewa hiyo orodha ya ndiye huyu. Ni hawa tu. Ona ihenya ukai haha mbere ya kamera, kai haha mbere ya kamera. Idiona Maina ndakoragwo hau kana ndarĩ gũkũ? Haya, endelea tu, atutamsubiri. Murega. Njitagwo Masiga Thanju na ndutaga wĩra na Cooper Riders. Gwitũ nĩ harĩa Gĩtugĩ. Niĩ ona ndiũrĩa ingĩuga ũhoro wa mũthee. Ndĩrageria gwetha ciugo ngaga. He was a good man. Mũthuri ũcio ndutĩte nake wĩra mĩaka makĩria ma 20. Tũtirĩ twahĩtania nake even a day. Rĩu ithuĩ tũraigua tũkuĩrĩirwo biũ. No Ngai nĩ akĩrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ agũtũtongoria na Cooper ĩrũgame. Tũtingĩtĩkĩra coke thĩ. Ĩgũthiĩ thiĩte mbere. Thank you. Mũrega inyuothe. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩrago. Na ithuĩ no tuge nĩ ithuĩ tũtigĩtwo makĩria mũno tondũ gĩ-bamĩrĩ nĩ baba mũkũrũ na makĩria mothe ararĩ pira nene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ na nginya wĩra, na rĩu ona tũtiũĩ no ngĩnyitĩrĩra gĩtugĩ kĩu, no Ngai no agũtũhe hinya na nginya harĩa nginyĩte no njokie ngatho na ndĩmũcariuti mũno tondũ ona nĩ andutĩte wĩra na ngamenya na ararĩ njamba tondũ ona tũngĩragĩire na challenge ya wĩra ndarakuaga ngoro. No njuge baba hurũka ũhoro, tutaonana baadaye. Asante sana, mũtikwari inyuothe nĩ twamona, tũtiamona tũmahũrĩre iruhĩ rwega na mwĩtĩkie atĩ Cooper ndĩgũthira, no ĩgũthiĩ na mbere na Gathanju akĩrĩ hau, no ĩgũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mau. Ndĩrenda gũtambũra, ningetaka kutambua wakati huu watu wanaitwa Nairobi Chapel. Nairobi Chapel mahali wapo. Mekuo akorwo matikĩrĩ hakuhĩ, acio angĩ ngũhetwo nĩ ACK Kanorero. ACK Kanorero
aya onao ndirona matiri hakuhi kwiciria ihinda ria kanitha ria gikinya mutungateri ya ACK Kahatia ni uria nyandikirwo haha ACK Kahatia ukai haha mwine rwimbo rumwe tu na ihenya nigetha nengere kanitha na inyue mwiharagirie aya makirikia tukurugama ithuothe mucai ukihaha na brother mukihaha nigetha tuine nyimbo tucokerie wira kanitha matigathie makiugaga MC ni amaigire. Thank you. Hika hike tafadhali nigetha tugoce mwathani na rwimbo rwitu. Baba ni arendete rwimbo muno na nikio nguigua ni ngwenda kugoca mwathani hamwe na andu aria ndungataga nigetha tugoce Ngai na rwimbo. Mama Mike harakisheni haraka nigetha tugoce mwathani. Tiga wale mwana wako kendo erera Gosha ngara yakwa nesigia otire Tiga wajaragerio kajera tere Mwana makekaga Iguanya newenga Igolo Mada manana Wekai Wekana Marenanya Oyoleta Inya
Makofi mazuri kwa hawa wanakwaya wa Kahatia. Asanteni sana. Leo ndiri ndungi gwika no tondu Bishop Sami Samuel nijui nebe ukwea uhoro wa kanitha ndinetothe koguo ni hari ndagutigiria nigetha umete ni hari na yuthi meho metagwo IYS na nijui ni ukumahe no njitikirie tondu baba eguku baba tu ageithanie tu ogeithi tu Bishop muthuri wetagwo Samson Ndungu Karuru muthuri wina miaka mingi aumire all the way from Nyahururu na rari muthuri murata wa muthuri uyu muno na ngakena tondu kuri hindi akoretwo ari na ihoya turia kuhoera Bishop Julius na riu ogeithi tu baba ndukaraihie no we tu mukuri no uri turaga muoyo warire kirikaniro agikenyua thigara atari muhonoku na Ngai agicoka akimuteithia murega inyuothe murega ringi muthuri ucio arai murata wakwa twamenyanite na ithe tukimenyithanio nake ni Samuel John Chege akiri murata wakwa ucio akiri mwanake ndari arari murwaru ngimera we muthenya waku wa guthio no ngitwarwo ku kana wikirwo ki no urithie itikira tuhoe Ngai muthenya uria urikinya waku ni ari kuoya no ndugekirwo madoa mangi tutikage na arwaru eri tugiona murwaru ki o umwe we aciangi aikare ari oho na njitagwo Ayubu Samson Ndungu wa Karuru na ria nderirwo ni Joeli mathiko ni mari na gwitu ni kuraihu no Nyahururu na ndikiri na ngari ndarara Nyeri nyumire kuo tene ndagiuka na murata mundu no wa mundu ona riria kite atia akuite tondu muthuri ucio twaire citi nene na Ngai agatuteithia na agatuma tuturanie na ri na agathoma ibuku riugite atiri ndukana tigane no ria wai murata wau wacoguo to ithe ari murata wakwa nake tugicoka na mbere onawe ndukana tigane no rai murata wa coguo to no ngigukania mari oi coguo atendaga ari twajita guo Ayubu Samson Ndungu wa Karuru ndanyuite kirikano ndianyuite ni runano ndo ndanyuite kiari kia muthungu ndo indi kia muthungu ndio indi kia Ngai ndo indi gia ki to muthungu ni watuheaga miu ria ndagire karatathi ga kiraiku ngimenya giki ni kia nguhiriria nginyua kahora ngitiga karatathi twiri ka mwena ukara kairu na mwena uyu ungi riria kirikaniro cianyuire thira giakwa gitithira to ukirinda ngiikarite kuo riu ha uhoro ucio ni mwega biu na riri ninge miaka ndukauge ati mundu miaka yake ni 70 Ngai no akuhena wiki atia nginya woiganie to ndina miaka 93 na no ndirathie na mbere to njetereire kuiga njetereire kuheo njiganie na gutiri undu ungika uture muoyo tiga Ngai ona unginyua ndawa iriku kana iriku ni Ngai honanagia na kiatamu aciangi makoya mbia na ri oguo miaka ewe nayo nowe chairman wa Akolino Farmers Company Limited na no arakiruta wira wa ofisi yake koguo muhurire iruhi rwega ndenda korwo wi hau na wi muini aini aria matuinagira nyimbo cia kugoca Ngai ukai haha aria meguku ndona wiri haria aini aria meguku wiri ni ndirakuona hau we ndungiriga hurira wiri ruhi rwega aini mundu winite kana wanaina ukai haha na ihenya aini aria mainite nyimbo makarecord matuinagira ukai haha nigetha ndimutambure mutikoige ndina mutambura na munyite maiki wega aini
ya ndenda mwigwete na mundu agwete tu rwimbo rurinaga kugweta oguo tu nigetha njoke njite mucaide muturanire na inyui na njoke njitikirie andu aya othe marugame o inyui mututongorie na kigoco kiega wigwete ina ihenya. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Njitagwo Harrison Mathenge na gwitũ nĩ kũrĩa ũndũ gwĩtagwo Ndaiga. Ngai ũka ũkĩrutĩra wĩra gũkũ Nairobi na Ngai twamũrathime mũno. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ina njĩtagwo Kibe wa Wiri ngenda Ngai rathimoi. Ndahoya ũkandirikana rĩrĩa ũgoka ndothamaki wa matu-inĩ Mwathani wakwa. Njĩtagwo Joru Thomas ndaina tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ o nĩ mũtungatĩri wakwa kũndera. Ngai amũrathime. Amen. Nduma yothe nene itumanaga gũgĩkĩa kuoguo tiga kũmaka watumanĩrwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuma nĩ tene guo theri wa Ngai ũkuĩrĩirie ũke ũkwarĩre. Njĩtagwo Daudi Sira ũyũ nĩ baba nimĩte Narok. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa Ngai tega matũ onawe Isiraeli ũigua ũhoro waku wa thutha ũrĩa ũkarigĩrĩria uge wakwa ndigarũrĩte ta ũrĩa twarĩkanĩire nĩkwĩhĩta twĩhĩtanĩire na maithe manyu tene. Njĩtagwo Dan Maina na Ngai amũrathime. Amen. Mahũrĩre irohĩ rwega. Na rĩu mwĩtĩkĩre mũrũgame na makinya manyu. Mwĩtĩkĩre kũrũgama na magũrũ manyu. Tĩkĩrai kũrũgama na magũrũ manyu. Nĩndĩrarora. Tusimame sisi wote. Tusimame alafu tusonge mbele kidogo. Tumire akorino mwĩtĩkĩre kumĩra haha ũguo. Akorino othe ĩtĩkĩrai kumĩra haha ũguo. Harĩa kĩwanja kĩrĩa kĩ harĩa thutha ona kĩo. Arĩa mena hau thutha marũgame na hau. Rũgamai na hau thutha. Mũtikiuma umĩre mbere hanini. Wa ndũng'ũ. Oya microphone. Ũguo reka nĩguo ndĩroiga mumaumĩre ũguo. Umirai haha ũguo. Tuinĩre Ngai. Mutiumĩre haha ũguo. Haha ũguo. Tusonge hapa. Hata nyinyi sogeni hapa tusifu Mungu. Ukai haha tuinĩre Ngai. Ukai. Tuinĩre Ngai rĩu. Tunengere mũcai rwĩmbo. Ndĩna mũrato tana rĩangĩ nake nĩanjũĩ ĩrĩa itamũ ĩyo kindi yathi igũrũ mũno. Coka thĩ. Niĩ ndihotaga gũteng'era mũno. Ndĩna mũrato tana rĩangĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ hĩndĩ ayate kĩndũ kĩega kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nake nĩayate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ira Zakayo kwĩromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndĩ na mũrato tana rĩangĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ hĩndĩ ayate kĩndũ kĩega kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ayate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ira Zakayo kwĩromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Na tũire ndĩtie njĩra wenda nyonire akero kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ayate kĩndũ kĩega kĩgoro kwĩromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri mathĩna moka. Niĩ ndingĩtiga imakania cia thĩ Caitani onaga na ta mwaki. Nĩkĩo nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro
cia Ngai nĩ wa magegania mwatha gũtiarĩngĩ gũtiarĩngĩ Ngai wakwa nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa nĩriragĩ ĩgũkana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha ĩgĩkeno ĩkũira ta mbura tũkĩona ũrĩa gũtiarĩngĩ ndigekuona marundurundu bũrũri ũrĩa niĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa ũraikara thutha-inĩ ninonetwo aruganĩrio ithuĩ tũkanana nake Jesũ gũtiarĩngĩ gũtiarĩngĩ Ngai wakwa nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ũu araika makaramĩra-ini na tũrumbeta ĩni nĩguo mathagania mũhiki gatũrũme arĩ mbere gũtiarĩngĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha
ile haria ego itangenyo ungeona oruno ile nanie nejoe dire hinya wathani wagwetireria erina nguthi cia mwĩrĩ na wendo arata na mĩago ya thĩno etarĩ mwathani nĩ njũĩ ndũka na nĩ kwenda ngona niĩ ithe o arĩa ĩthũitangĩ ĩcũngĩona ũru hĩndĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũgĩtĩkia amu Ngai nĩatũire okuo niĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ ithuĩ nĩtũgacemania nĩtũgathaga ithe witũ tũmũcokagĩrie amu nĩ wendo wake mwene ũtũmaga igũrũ kwa Jesũ igũrũ kwa Jesũ ithuĩ nĩtũgacemania nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru nĩonamo maroho mai matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ igũrũ kwa Jesũ Amor
tucoke mucai ndugathie nigetha tukaribishe mutungatiri uria ugutabania ni nguhoya na gitio mutungatiri Timotheo aria uri na Zakari ukai ha toine rwimbo rwa gukiria mutungatiri rugaga uthio wa Jesu ni ngawona uthio wa Jesu ukai tu aha uria toine rwimbo ru nigetha tukirie chairman witu na noyo gukorwo ari mutabania wa igongona mwena wa kigongona Dr. Reverend Sami Samuel toinda rwimbo ruru hatiri udungi njoerie kuga no gucoka na thutha wo igongona utwarithie tukuina rwimbo Timotheo rugaga uthio wa Jesu ni ngawona o uria utarie uthio wa Jesu ni ngawona uria utarie rĩrĩa konithanio Jesu mũkũri witũ ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona gĩkeno kĩnene ma rũcina mwago wake nĩ ngawona rĩera-inĩ akagarũra mwĩrĩ kana ta mũhonokia ũrĩa waguĩrĩire ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona gĩkeno kĩnene ma ũcina mwago wake nĩ ngawona rĩera-inĩ ona thĩna nĩ ikerio gĩgathira biũ maithori nĩ tũkagirio nĩ mũhonokia wakwa ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona gĩkeno kĩnene ma ũcina mwago wake nĩ ngawona rĩera-inĩ nĩngamuona na ngamũigua akagarũra mwĩrĩ ngana ta mũhonokia ũrĩa wanguĩrĩire ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona gĩkeno kĩnene ma ũcina mwago wake nĩ ngawona rĩera-inĩ njikarĩte gũkũ thĩ ĩno ihinda rĩgakinya rĩrĩa ngamuona wega ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona gĩkeno kĩnene ma ũcina mwago wake nĩ ngawona rĩera-inĩ akagarũra mwĩrĩ ngana ta mũhonokia ũrĩa wanguĩrĩire ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona gĩkeno kĩnene ma ũcina mwago wake nĩ ngawona rĩera-inĩ. Amen. Thank you. Mahurira iruhi rwega. Turenda kurehe Bishop na ngirehaga Bishop ndiramenya ati Bishop wa guku witagwo ndungata ya Ngai. Bishop rugama tu wikio uri hau uri. Amen. Ucio ni ithe wa chairman. Uka ingiamutigirira. Amen. Karibu sana. Mwathani Jesu arogoshwo. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tugaga gwithi njega muno kuraya kuria andu aria ega aria ega. Mwathani Jesu arogoshwo. Na kuu nikuo guthietwo ni muru wa ithe witu Bishop Julius Kigera. Maritwa makwa njitagwo mutungatiri Sami Samuel na makiria uguo ni nyendete Mwathani ni tondu wa kuhonokia. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Itaneka ũndũ wothe kwenda mutumia wakwa arugame eke andũ ũguo tuhunjagĩrio nake nĩ Kigera. Amen.
tondu wa ihinda mama Jerry witikire kwaga kwaria ni tondu ni ndindikitwo muno ni mahinda ritwa ria Jehova rirogocwo ndirenda kwa ihinda riri mundu uratuthomera rugano oke haha atuthomere rugano hau niho kanitha yambagiriria Bwana asifiwe kanitha yambagiriria rugano mundu urathoma mugano ni oke haha na ningwitikia twiraga mundu urathoma rugano mbere akaneo nigetha ka internalize ciugo uguo ndina mandu gutondoira umuthi haya atungatiri na tongoria igongona riri twina rio ria kumagaria Bishop Julius Kigera na andu aria othe mukite guku tumagarie Bishop muriega inyuothe Mwathani Jesu Kristo arogocwo uria waheo gitio gia guthoma rugano rwa Bishop ni nie ndetwo Stephen Thande na Julius kana Bishop ni nie ndirari kanda yake ya muko gwicia matukoragwo nacio kaingi angirendie gutumanania na atumaga handu hingo cia nikio njirwo njuke thome rugano ruru na ni nguthoma rugano rwa mutigaire Bishop Julius Kamau Kigera guciarwo gwa Bishop hindi iria andu maruagira wiathi bũrũri wa Kenya aria angi me detain na icagi-ini njamba cia Gikuyu ikiuragwo ni kwari na kieha na ihoru inene no gicagi-ini kimwe itura-ini ria Ithiegeni Kanorero Kangema Murang'a wa Peter Kigera wa Mufacia na Beth wa Boy Kigera ni kwaugirwo ngemi Ngai ni amaheire njamba ya witikio mwaka-ini uria majeneti kana emergency manireirwo mwaka wa 1952 kuona ni matanaheirwo na mwana wa kahii na gagitwo Kamau wa Kigera uyu niwe wakurire na akiaya gwatukia ithe Kigera utungata-ini wa kanitha na gutheremia ngumo ya Mwathani Jesu mwana witu Julius Kamau maciaranirwo na Nelius Nyambura wa Mwangi mutigaire Charity Wangari wa Irungu Samuel Irungu kana Gakame na Cyrus Maina kurerwo na githomo kia Bishop muthuri ti Julius Kamau ni arerirwo ota ciana iria ingi cia mahinda macio o akigitagwo na kuhithwo ni amu ciana cia tuhi twagikuyu twari ugwati-ini munene hindi ya bara ya Mau ni ambiriirie githomo giake mwaka wa 1962 cukuru-ini wa Kangema Primary kinya mwaka wa 1968 riria ekire kigeranio gia CPE akihituka wega mathabu nimo endete muno na kinya ciana ciake cigithoma ari murutani wao murumu wa mathabu ni athire na mbere na githomo giake Ihiga Secondary School kinya mwaka-ini wa 1972 riria ekire kigeranio kia secondary nondu wa mathina ma hindi iyo na kwenda ciana ciao iria nini ithie na mbere na guthoma hau niho akinyirie githomo giake kia mabuku ukunderu wa mucie na thina citiagiririe Julius akinyanire muturire-ini ahanaga Paulo uria waugaga we ni thahabu ona ari riumba ria ndoro wira uria mutungatiri kana Bishop arutite Senior Julius Kamau ni athire Nairobi gwetha miaramano na akiambiriria wira wa kwendia reti agetha mbeca cia kuongerera githomo giake mbeca cia igana ni acokire cukuru na agithoma kothi ya thitima na uthondeki wa macini iria ihuthikaga maundu-ini matiganite ikandikwa electronics and mechatronic engineering ona gutuika da giathomire ihinda iraya ni undu wa wagi wa mbeca Bishop Kamau nionire wira na akiandikwo ni kambuni ya Ruka Rewilders kuria erutire wira na amenya agithamira Jigs Rewilders
nĩ ũndũ wa wendi wake wa wĩra na kwenda na kwendeka nĩ andũ arĩa arutagĩra wĩra, nĩ aringĩrĩirio ahingũre wĩra wake. Kuma hau nĩ ahingũrire na akĩambĩrĩria kambuni ya Cooper Rewinders. Kũu nĩkuo ararutaga wĩra kinya kũhurũka gwake. Ararĩ mũndũ wĩkĩo na ũratĩĩte andũ arĩa ararutagĩra wĩra na arĩa mararutithanagia wĩra nao. Nĩ ũndũ wa gũtaũkĩrwo atĩ we nĩ mwana mũciari na nĩ aciaranĩirwo na andũ, Julius Bishop nĩ ararĩ na mawĩra aratungatagĩra matũhũ ta master of ceremony, akaruta indo ciake na ndaretagia marĩhi. Wĩra ũngĩ ararutaga ta ũcio nĩ wa ndereba, akĩarutĩra na ngari yake hatarĩ marĩhi. Julius Bishop arahanaga Joseph wa Arimathea, kwĩrutĩra na kũrũmĩrĩra Jesu hamwe na indo ciake. Ũhoro wa kanitha. Mũtungatĩri Julius Kamau nĩ endete Ngai kuma o ũnini-inĩ wake. Nĩ eyugĩire kĩrathi na akĩbatithio kanitha-inĩ wa ACK Kanorero mwaka-inĩ wa 1936 na agĩtwo Julius Kamau. Arũgamĩrĩri ake marĩ Harrison Kuria na Grace Jerry wa Wambiũ, acio nĩ atigaire. Thutha-inĩ nĩ acokire akĩingĩra kanitha wa aciari ake wa Kũrinũ. Nĩ ohirwo kĩremba mwaka-inĩ wa 1984 kanitha-inĩ wa Aisiraeli Kawangware na agĩtwo David Julius Kamau. Andũ nĩ mamakire mũno mona Julius na kĩremba na matietĩkagia nĩ egũtoria. Ngai ũrĩa David endete nĩ amũtũririe na kĩremba gĩake kinya ndagĩka ya mũico, kuona nĩ arũmirie wĩtĩkio wake na akĩũrĩmĩra na wendo na gwĩtigĩra Ngai. Mũciĩ wake ũrahanaga ta Parisika na Akula. Nĩ ahingũrĩte nyũmba yake Kangemi ĩgathomagĩrwo ta kanitha, tondũ nĩwe wakuaga etĩkia kuma Kangemi magĩthiĩ kanitha wa Huruma. Na ningĩ o ta kũrĩa atũmwo mathiaga gũthoma na kwĩruta ũrĩa etĩkia maikaraga. Hau nĩho kĩo kĩa ũtungata wake kĩonekanĩire. Nĩ ũndũ wa wendo wake harĩ Ngai na gũtheremia ngumo yake, nĩ ateithĩrĩirie gwaka makanitha maingĩ. Kĩoneki gĩake nĩ kĩarehire wambĩrĩria wa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Gakofu, kũrĩa aratungataga. Ũtungata ũcio wake ũrahanaga ta wa Epafara ũrĩa we asante, ũrĩa wetungumanagia akĩhoya nĩgetha kanitha wagĩrĩre na ũkinyanĩrie. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na ũthomi wake wa ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, nĩ amũrirwo ta mũtungatĩri wa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church mwaka-inĩ wa 1996. Nĩ acokire akĩamũrwo ta mũbishopu mwaka-inĩ wa 2023 mweri wa April na agĩtwo Bishop David Julius Kamau Kĩgera. Nĩ aratungatire kanitha kinya kũhurũka gwake. Ararutire ahana ta Barnabas kũrĩithia ngoro cia etĩkia kinya makehanda wĩtĩkio-inĩ. Kũhikania. Mũtongoria ti Julius Kamau arĩ mwanake mũrũngarũ na kĩrorerwa. Nĩoĩ kinya rũthiomi rwa wendo na wendo wake nĩ wahotire mũirĩtu nyarari wĩtagwo Susan Lucy Nyambura Kinungi. Susan ndahotire gwĩtiria Julius na akiuma kĩgumo akĩringa Iratĩ, rũĩ rwa Iratĩ, Maragwa, Kayahwe na Mũkũngai kinya Kangema, kũrĩa erĩirwo iria na ũkĩ. Nĩ mahikanirie ũhiki mũtheru mwaka-inĩ wa 1988. Athoni ake marĩ atigaire Titus Kinungi
na Lois Wajiku. Mwathani nĩ amatanahire na ciana 6 na nĩcio Milka, Bilhana Mwangi, na Elias, Jane na Amos, Peter, Simon na Teresia. Nĩarathimĩtwo na tũguka 6 na nĩo Stacey, Lecho, Natasha, Kamau, Kela na Shishi. David Julius Kamau nĩarendete family yake na andũ othe kuona nĩaratungatire aciari yake, agatungata ciana ciao, nyũmba yao na itũra rĩake. Ararĩ mũndũ ũrendete andũ, itũra rĩake, mũmenyereri ciugo na kanua gake, mũndũ ũrendete thayũ na kũũthingata. Julius nĩwe Jesu etaga cumbe wa thĩ. Ararĩ mũciari wa ciana nyingĩ nĩ ũndũ wa wendo wake harĩ andũ hatarĩ mũthutũkanio. Kũrwara kwa Bishop. Bishop Julius atũrĩte na ũgima wa mwĩrĩ no kũrĩ mwaka wa 2013 nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ kwamenyekanire atĩ nĩ arĩ na thĩna wa higo. Nĩararigitagwo thibitarĩ mwanya ta Kenyatta National Hospital, Mariakani, Asta Healthcare na Ladnan. Kũrĩ mweri 30 wa kana mwaka ũyũ wa 2025 Julius nĩarwarire na agĩtwarwo thibitarĩ na agĩtangĩrwo no kũrĩ mweri 1 wa 5 nĩahurũkirio nĩ Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 73. Nĩatiga mũtumia wake Lucy Nyambura Kamau, ciana ciake 6 na ciana ciake 6. Amure Daudi arĩkia gũtungatanĩra matukũ-inĩ make kũringana na ũrĩa Ngai endire gwĩkwo rĩ, agĩcoka agĩkoma toro. Atũmwo 13 mweri wa 36. Ũguo noguo baba witũ arahurũkire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rũgano rwa mũtigaire Bishop rũkinyĩte hau. Mwathani agocwo. Ĩni nĩ wega Gĩkũyũ. Na Gĩthũngũ. Nĩ wega kũhũrĩra mũthuri ũcio rũhĩ rwega. Thengio mũno. Ndũnatondoira no uma hakuhĩ no ndũnakorwo wagĩtondoira. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩu mwĩtĩkĩre twĩtĩkĩrie Mama Biriha atũthomere tribute yake na gũthomwo nĩ Mama Maina, please. Na nĩ wega kũrũgama. Nyina Biriha nĩ ũkũrũgama gĩthomwo okorwo nĩ ũkũhota. Atumia ciothe nĩ rũgamai nĩguo gũthiaga nake. Good. Thiĩ harĩa marĩ. Good. Asante. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthoma tribute on behalf of Susan Lucy ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake na yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, kuoguo tũgũthoma ona kĩo ũrĩa ũtekũnyita ũrio ũcio mariganĩtio ũrĩa harauga. Mwathani arogocwo. Tribute to my exemplary husband. My handsome husband, Julius Kamau, loved me and children deeply. His actions reflected his commitment to his family, well-being, and happiness. He stood by me in all circumstances, offering unwavering love, support, and encouragement. He remained my biggest cheerleader, providing both spiritual, emotional, and psychological support. He respected and appreciated my opinions and contributions towards our family dreams and aspirations. He kept our marriage alive and full of heartful gestures. He remembered special occasions like anniversaries and birthdays, making them memorable with his attention to details and genuine affection. He engaged me in meaningful conversations, showing interest in my thoughts and feelings and addressing any concerns or issues with patience and care. He took his role as a provider seriously, working hard to ensure his family's financial stability and security. He made sure that our children received the best. He also acted as a protector, creating a safe and nurturing environment where I and our children thrived. He demonstrated patience and understanding,
especially during difficult times of our marriage. He avoided conflict, escalation, and approached disagreements with a calm and constructive attitude, always seeking to resolve issues amicably and strengthen our bond. His actions consistently demonstrated his love and dedication, building a foundation of trust that strengthened our relationship over time. He set a positive example for our children by embodying their values of honesty, integrity, kindness, and perseverance. His actions taught them what it means to be a loving partner and a father. Julius remained devoted to the work of God. He was committed to see the body of Christ flourish. It's only God who is able to fill the gap left in my heart. I release him to eternal rest with tears, but assurance that we'll meet again. Fare thee well, my partner, my husband, Julius Kamau Kigera. God bless you. Kaituhurire maituru hiwega tondu ni maitu guthomaga rugano ruu akiaria ciugo cia kugira muthuri wake uhoro. Ciana tribute ya guthomwo ni mundia. O toguo meka murugame nake mundia athome. It is important. Fita mutirarugama niki mutirugame. Mundia ni gututhomera. O hau mari. Athuri a kanitha, mabishop, pastors, andu a family na nyani aria matucereire mwathani agocwo. Hamaritwa makwa njitagwo John Mundia. Muthuri uyu komete haha ni baba, ni muthuri unyitirire na njira nyingi na ingihoya Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Rekei tuthome tribute page number 7 ya Euroje booklet. Tribute to our loving dad. Dad loved us unconditionally, showing us affection and care every day. His love was constant in our lives, providing us with a sense of security and belonging. Dad always supported our dreams, ambitions, encouraging us to pursue our interests and passions. He was our biggest cheerleader, celebrating our success and helping us navigate challenges. He was an educational advocate, that is, he valued our education. He was committed to providing his children with the best opportunities to learn and grow. He ensured that we received quality education, guiding us our early school years through to the highest level, installing the importance of lifelong learning. Dad was a strong example to us through his actions and values. His honesty, integrity, hard work, and kindness served us as a blueprint for us to follow in our own lives. He always listened to us with empathy and understanding. He valued our own opinions and feelings, fostering open communication and trust within the family. He encouraged us to be independent and self-reliant, teaching us essential skills and allowing us to make our own decisions while providing guidance and support when we needed. He taught us the value of responsibility and accountability by assigning us age-appropriate tasks and chores to help us develop strong work ethics and sense of responsibility. Dad taught us to respect others, to show others empathy and kindness. Through his actions and words, he instilled in us the importance of treating others with dignity and compassion. He promoted critical thinking and problem-solving skills, encouraging us to ask questions, explore new ideas, and think independently. His involvement demonstrated that we were his priority. He exhibited patience and understanding, especially during our difficult and stressful times. He approached parenting challenges with calm and thoughtful demeanor, always seeking to support and guide us positively. He ensures that we had everything we need, from basic necessities to emotional support. He created a safe and nurturing environment where we thrived and felt protected. Though we deeply miss him, we count ourselves blessed for having a loving dad with a beautiful heart. We will always treasure beautiful memories that we shared as a family and miss him greatly, since we cannot overturn God's will. May our power rest in eternal peace. May we meet again. Nitumahurira ruhero wega tugapigia makofi mazuri. Asante sana. Nitugwitikiria grandchildren marugame na Stase niwe ugututhomera tribute. Neno ni ya mwisho. Please, na muhiuhe kidogo. Aya, kibieni. Tuwapigie makofi tafadhalini. Pana hiyo. Habari zenyu.
This is a tribute to our grandfather. We thank God for having given us the best grandfather. Your strength will never be forgotten, even when you are sick. Your words and actions were always strong and true. When life was hard, you are the man who pushed us through. Your selflessness will forever be remembered, always putting others before you. Shosh had the best hobby. When times were tough, you are a man who was brave. Your honorable ways will always live with us. The lessons you taught us are in word and deed. When people are hurting, you always meet their needs. Silver-haired with the twisted turban in your head, and you always spoke to be heard and to our hearts. You have told us stories from when our parents were little. You are the one who could have given us all the gifts in the world. Watching cartoons with you was the best experience when we had to explain to you what we had in twisted English. Now the room will no longer echo with your laughter, since you have moved on to the land of ever after. But to those who know and love God like we do, your memory. Good. Good. Your memory. Your memory will warm our hearts till we come to heaven too. Jovial with the resounding boom, Grandpa was a wonderful guy. You will sing and jump, shaking everything around. We honor you in our hearts now and forever. Say hello to your parents. Sing better and stronger in heaven. You will never feel the pain again. From Stacy, Rachel, Natasha, Kamau, Kayla, and Shishi. Aya, tuwapigie makofi mazuri tafadhalini. Bwana asifiwe. Sasa wakati huu tunataka sisi zote tusimame. Kila mtu asimame sasa. Alafu tumkaribishe Reverend Timothy akuja hapa mbele atuongoze wimbo ambao unaitwa Arata kwa thikiririai. I think it's 491 kama sija sahau. Arata kwa thikiririai. 391. Asante. Alafu Arata kwa thikiririai, Ngai kwenda gugakena atia hĩndĩ ya igai, hĩndĩ ya igai ya ciaria itũ ukirathimo. Arata kwa thikiririai, Ngai kwenda kũmũhonokia, tũgakena atia hĩndĩ ya igai, hĩndĩ ya igai ciaria itũ tũkĩrathimo. Andũ arĩa akuũ nĩ makariũkio mambe moke hamwe na ithuĩ twambatanie, tũgakena atĩa hĩndĩ ya igai, hĩndĩ ya igai ciaria itũ tũkĩrathimo. Andũ arĩa nĩ magateta makĩmũragia Ngai wakwa watiganĩke, tũgakena atĩa hĩndĩ ya igai, hĩndĩ ya igai ciaria itũ tũkĩrathimo. Othe nĩ magaturio mbere ya Ngai, mũndũ oige othe ũrĩa atũigana, tũgakena atĩa hĩndĩ ya igai, hĩndĩ ya igai ciaria itũ tũkĩrathimo. Nĩ akamũrania andũ akwa Ngai na andũ akwa ngoma, nĩ tondũ wa igai ũrĩa tariĩ, tũgakena atĩa hĩndĩ ya igai, hĩndĩ ya igai ciaria itũ tũkĩrathimo. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩkĩre nĩkĩo itarenda kwaria mũno nĩ tondũ ũrĩa mahinda matũhanyũkĩtie. Tukaribishe mũhunjia witũ gũtuhunjĩria na moke na mũkaramani wake. Mũhunjia witũ
etagwo Bishop Johana kuma kuria kanitha witũ wa Naikuru. Bwana asifiwe. Mutauri wake etagwo Reverend Zachary Wandaro. Uwe niwe mwalimu uria wa Gĩthwaĩri mũkũrinũ tu thĩinĩ wa Kenya. Amen. Na rĩu nĩ ndiramenya niwe gũtaũra na Gĩthwaĩri. Ũũ ndatindaga akĩra mũndũ atĩ na nĩ mũkuona. Bwana Yesu asifiwe. Zachary Wandaro tugeithie coki. Okay, mwathani arogocwo. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Mũrĩega? Njĩtagwo Zachary Wandaro, ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Mũthuri ũgwĩtwo Julius ararĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. Nĩtũtungatĩte Ngai nake mũno, e mũtungatĩri wakwa. Na tondũ nĩtũgũkĩte na Joyce geithia andũ ũguo. Joyce nĩ mũtumia wakwa, niwe ũnyitagĩrĩra. Na ngwĩciria nĩ mũnjiguaga kũrĩa kwa Inoro Saturday rũcinĩ. Nĩ mũnjiguaga kana nĩ kwĩĩkĩrĩra? Nĩ mũnjiguaga? Ngai agocwo na mũrathime. Thank you. It is now my humble duty to introduce the speaker, and ashukue sasa nafasi aendelee. Dakika chache mhubiri kwa sababu unaona vile kuko. Asante. Thank you so much. Thank you muno. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau. Jina langu ni Johana Mwangi Kamau. Na mũthuri ũyũ ũkomete nĩ mũrata wakwa mũno. Mzee ambaye amepumzika ni rafiki yangu wa dhati. Na tulitungatĩte nake ihinda kuma harĩa ndamũmenyeire. Na tumetumika na yeye tangu tulipojuana. Nikio njũkire gũkũ. Ndiposa nimefika hapa. Na nĩ njũkire na mũtumia wakwa. Na nimeandamana na mke wangu. Niĩ nĩ ngũmwĩra oke haha mũgeithie. Nitamwalika wangu aje hapa awasalimu. Kwa sababu nimeheshimika kupeana neno. Amen. Amen. Muraga kuhura ruhi to tinywe ndeta. Tumpigie mke wa Bishop makofi mazuri. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Geithia yugwe mwathani arogocwo. Salimu katika hewa, Bwana atukuzwe. Ona niĩ reke njuge nĩ ngenetio nĩ Ngai. Nami nimefurahishwa na Bwana. Tondũ nĩetĩkĩra ngorwo oho ngimagaria mũthuri ũyũ. Kwa kuniruhusu kuja kumsindikisha huyu mzee. Tondũ mũthuri ũyũ nĩetĩkĩrire gũcera kũrĩa gwitũ Naikuru. Huyu mzee amenitembelea kule kwetu Nakuru. Na ngĩgĩa gĩtĩo gĩa kũmũrugĩra. Na nikaheshimika kumpikia chakula. Na koguo nĩ mũthuri mwega wa gũtĩĩka. Kwa hivyo ni mzee mzuri wa kuheshimika. Mwathani Jesu aromũrathima. Bwana wabariki. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno. Bwana wabariki sana. Na mweke maũndũ mega. Na watendee mema. Wĩra ũrĩa ndaheo nĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Nimepewa kazi ya kuhubiri neno. Toguo mũigua hunjagia kũrĩa Naikuru. Kama mlivyosikia mimi ni mhubiri kule Nakuru. Na matũũra marĩa Ngai ekũnjĩtĩkĩria kũhunjia. Na sehemu zingine ambazo Bwana ataniruhusu kutumika. Nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Ningetaka tusome neno la Bwana. Ibuku rĩa Thesalonike. Katika kitabu cha Wathesalonike wa mbere wa kwanza 4:13. 4:13. Ngwĩciria Johana gũtũthomera na Gĩkũyũ nĩgetha mũtafsiri athomage nĩwe kũmenya ũrĩa gũthoma enako. Please ikanga mathaa matirĩ hamwe na ithuĩ. Thesalonike wa mbere 4:13. Rekei tuthome Thesalonike wa mbere 4:13 turoiga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ ariũ a ithe witũ, tũtingĩenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Kinyie hau. Amen. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana atukuzwe. Ciugo ici nĩcio ndoka kwarĩria family. Haya ndiyo maneno ambayo nimekuja kuwanenea familia na pamoja na kanisa na wote wanaomjua mzee huyu. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ: neno la Mungu limesema tũcakae no tũtigacakae ta andũ matarĩ ũndũ merĩgĩrĩire.
tuomboleze na tusifanye hivyo kama wasio na tumaini lolote. Todo aliothe methe-ini wa Kristo Jesu. Manake wote walio katika Kristo Yesu, aliothe maiguire uhoro wa Jesu ta muthuri uyu, wote waliosikia habari njema ya Yesu kama huyu mzee, na makimwamukira, na wakampokea, na makiamukira roho wa Jesu, na wakapokea roho ya Yesu, acio tigukua makua, wao hawafi. Hallelujah. Amen. Kiugo kia Ngai giatwira no gukoma makomete. Neno la Mungu limesema wale ni kulala tu wamelala. Na muthenya umwe ni ugakea. Na siku moja itawadia. Jesu oke. Yesu aje. Na agoka hamwe nacio ithuĩ twaigire ni mathie. Na atakuja pamoja na walio kufa wakiwa ndani yake. Hallelujah. Amen. Kiugo kia Ngai kiuga tutikamahĩta. Neno la Bwana lasema hatutaenda mbele yao. Jesu agioka. Yesu akija, nĩrĩngenagia mũno. Kitabu hicho chanifurahisha kweli. Ati agoka nao. Kwamba atakuja pamoja na wale. Matikoimĩra harĩa tũgũthikana. Hawataamkia pale ambapo tutamzika. Kanitha ti andũ ĩthikaga. Kanisa haliziki watu. Ni mĩĩrĩ tũthikaga. Ni miili huwa yazikwa. Tondũ mwĩrĩ ũyũ, kwa sababu huu mwili twarĩkia kwamũkĩra Jesu, tukishampokea Yesu na tũkũre twĩ thĩinĩ wake, na tukomae tukiwa ndani yake, na tũthiĩ na mbere kwamũkĩra roho wake, na tuendelee kupokea roho wake, mwĩrĩ ũyũ, huu mwili. Hallelujah. Amen. Kiugo kia Ngai kiugaga, neno la Mungu limesema ũthiaga na mbere kwaga hinya, huu mwili unaendelea kudhoofika, na mwisho ũgathikwo ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene, unazikwa kama kitu kisichofaa. Toguo tũraraihĩrĩria mwĩrĩ ũyũ, kama vile tuko mbali na ule mwili. Rĩu twathika mwĩrĩ ũyũ, sasa tukishauzika ule mwili, Yesu hĩndĩ ĩrĩa agoka, wakati Yesu atakuja, rĩu huyu ndakoimba ithandũkũ rĩrĩ kana irima rĩrĩ, huyu hatachomoka kwenye jeneza ama kaburi. Magoka na Yesu, watakuja pamoja na Yesu, na mwili utagacoka kũbutha, akiwa na mwili usiooza. Kũhutũka mwĩrĩ wakwa nĩ mwerũ, nĩ warĩ ũmbarĩa roho menya ndũgakũra, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Amen. Jesu onithanirio, Yesu alidhihirishwa, akaruta gharama, akalipa gharama, nigetha ithuĩ, ili sote, nigetha we, ili wewe ndukanore, usije ukapotea, ndukanathikwo ũthiĩ biũ, usizikwe ukatokomea. mwatũra thĩinĩ wa Jesu, ukidumu ndani ya Yesu, nĩaninĩte hinya wa gĩkuũ, gĩkuũ gĩtirĩ na ũthamaki, ngoro ciothe nĩigooce Ngai, ciĩhumbĩte nguo ya Roho. Kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna riri. Hilo ndilo tumaini tulilo nalo. Paulo arera kanitha ũyũ atĩrĩrĩ, Paulo anaambia kanisa la Wathesalonike, msije mkaomboleza kama wasio na tumaini. Hallelujah. Amen. Nĩ thĩna mũnene, ni shida kuu tũngĩkua tũtarĩ thĩinĩ wa Mwathani, tukifa tusipokuwa ndani ya Bwana. Gĩkuũ nja ya Mwathani, kifo nje ya Bwana ni nduma nene muno, ni giza totoro. No thĩinĩ wa Mwathani, lakini katika Bwana kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, kuna tumaini, kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, kuna tumaini, kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, kuna tumaini, na kĩna riri, na ni tumaini riri liko na utukufu, liko na utukufu. Hallelujah. Amen. Ona mũhunjia nĩ oigĩthũya, ni ũguo. Mwathani Jesu arogo. Hallelujah. Nĩ twĩrĩgagĩrĩra maũndũ maingĩ, tunatumainia mengi. Mwanake nĩ erĩgagĩrĩra akahikania, kijana anatumainia ataoa, mũthũkũmi nĩ erĩgagĩrĩra nĩ arĩrĩhwo, mwajiriwa anatumainia ujira wake. Hallelujah. Amen. Ona mũhonoki nĩ erĩgagĩrĩra nĩ arĩigĩrĩrwo moko atuĩke pastor, hata mwokovu anatumainia atawekerewa mikono awe mchungaji. No nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro ngũkũũria, lakini kuna tumaini nataka kukuuliza, kana wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu? Kama una lile tumaini, wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩhĩtũkĩte gĩkuũ? Je, unatumaini baada ya kifo? Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, Biblia imesema ya kwamba arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani, wote waliolala wakiwa ndani ya Bwana. Tondũ thĩinĩ wa Mwathani, kwa sababu ndani ya Bwana kwĩigĩrĩra ni
kujiwekelea tu tuonekane rusini uonekane asubuhi yake ndio Yesu akaonithia wakati Yesu atadhihirishwa wina kirigiriro je una hilo tumaini na hau niho witikio wothe ogeragerio hapo ndipo imani yote hujaribiwa no wohekere bana wage kirigiriro waweza kufunga kichepeo na usiwe na tumaini na uine muno na hata uimbe sana na wikire kanju ino na uvae kanzu kama hii no heo ritwa ria gatatu na ria kana na upewe jina la 4 na la 3 la kuweka nguvu no ugakuo futhe lakini utakufa na uoze na tutigacoka kuonana na haturudi kuonana tena rwimbo ruria tuinaga tutikanage wimbo tunaoimba tusikose kuonana tukone tuhotoinaga iwe kwamba tunaiba bure tu tondu amukirire muoyo wa Yesu kwa sababu haukupokea uzima wa Yesu tondu Yesu kwa sababu Yesu ndokire otuoherwo mehia hakuja tu ili tusamehewe dhambi ona atana kuone ohanagira mehia hata kabla hajakufa alisameheana dhambi nijo ni ukondora na maitho makungararia utaniangalia kwa macho ya kukataa no he mutumia wokire lakini kuna mama alikuja akimwira atiriri akamwambia thie na ndugacoke kwihia Yesu akamwambia enenda na usitende ili jambo kama hili lisikupate tena Afarisai makiurania atiriri Afarisai wakaulizana no uyu nginya mehia ni aroha nani huyu hata anasameheana dhambi Yesu gutiabataranitie akue nigetho hanire mehia sio lazima Yesu angekufa ili asameheane dhambi Bwana siwe sana amen no Yesu okite nigetha tugie na muoyo lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tugie na guo na tuwe nao kweli muoyo niguo wale na thina uzima ndio ulikuwa shida kizungu kiwitaga eternal life kizungu wanatumia uzima wa milele fafe na miaka 93 baba yetu hapa ana miaka 93 no muthuri wa nyamukirire na ikuru huyu ndiye aliyenipokea kule Nakuru na Ezekieli wakiwa na Bishop Ezekiel na walika rimwe na fafa na yeye ni warika moja na babangu fafa ena miaka 93 babangu mzazi ana miaka 93 no ulihera mwere-ini lakini hata hivyo atauacha tu mwili na tikukuhoera uru na sikuombei mabaya uguo niguo kuri huo ndio ukweli wa mambo no he handu handikitwo lakini pale pameandikwa ndio ifuku ria Korinitho katika kitabu cha Wakorintho atatizu na tugakoma kwamba sio sote tutalala Yesu ni mwega amen no gukia umuthi yawezekana siku ya leo tarumbeta kahuho tarumbeta ikapulizwa haleluya amen meneno yonoke hii mili yote ituondokee tusoke tusamania na aria tuigire tukutane na wale tulikuwa tunaenda juu yao hewani ndio mwele na thakame itikega thamaki wa kwa sababu mili na damu haiwezi kurithi ufalme wa Mungu gikuo hiki kifo kwina hinya ukirite gikuo kuna nguvu iliyozidi kifo hiki hinya wa Yesu nguvu ya Yesu wana twamwamukira tukimpokea na family ino eture thiini wa na hii familia idumu ndani yake Yesu aguranirio wakati Yesu atadhihirishwa ni mukona na baba wanyu mtaonana na baba yenu no mugikomuta thiini wa lakini kama hamtakuwa ndani ya Yesu thiini wa Yesu katika Yesu haleluya amen thoguo ni athie na ni athie pi akiondoka mmepoteanwa na ni kabisa na noko nikio arakugaire indo na labda ndio sababu alikugawia mali akwera tigwo na migunda wewe achwa tu na mashamba wewe tigwo na gari wewe achwa na hilo gari no wana ciaku hamwere-ini lakini hiyo mali ikikufunga katika mwili tutikonana hatutaonana milele oya mugunda na woe gari na woe Yesu chukua gari shamba na uongezee Yesu Yesu amurathime Bwana awabariki na mutule thiini wake na mdumu ndani yake na ngoro ndule thiini wa Yesu na kama hujapokea Yesu tutanathika mwili uyu kabla hatujauzika huu mwili nigukwira nitakuuliza uraikara ugwati-ini munene uko katika hatari kubwa na atiriri na ni kweli ugwati wako uratene na tene hatari ya kupotea milele na milele niguo tumago heo miaka mingi ndio sababu ndio inafanya uwe na miaka mingi nigetha uheo mweke ili upewe nafasi wa guthura ya kuchagua uthure Yesu umchague Yesu uthure muoyo uchague uzima wa milele uzima wa milele tondu aria Yesu ndirekerende Ngai ndirekerende gya kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu huu akiruta mwana wa Mungu akamtoa mwanawe wa pekee nigetha urio mwihoke ili yeyote amtumainie ndakanore asije akapotea toria ng'ombe yao yorire kama ng'ombe yenu ilivyopotea toria ngui yanyu yorire kama vile mbwa wenu alipotea no agie na muoyo lakini awe na uzima wa tene na awe nao tele haleluya amen toria Yesu kama vile Yesu aimire kaburi alitoka kaburini ena riri munene akiwa na utukufu mkuu ena mwili wena riri akiwa na mwili wenye utukufu aterireria gukora Nairobi no Nairobi akitaka kwenda Nairobi anafika tu pale enda kuma nja tikuhingura murango akitaka kutoka nje sio kufungua mlango haleluya amen ala mutumia yaratu tusamania Galili anaambia mwanamke waambia mitume tukutane Galili wakamkoraku wanamkuta pale
akahe andu megate na agathi anapea watu mikate na anaenda. Mwili ucio niguo twetereire. Huo ndio mwili tunaotumainia, wina riri, ulio na utukufu. Kuhuduka rwara mwili wakuo ni mweru, ni wari ubaria roho menya ndugakura, wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua. God bless you so much. Amen. Kaito horera muhujia digital rohe. Yo ni digital abio. Eti digital abio. Bwana asifiwe sana. Bishop Johanna, thank you very much. To ginya uhujia mathaa meri kana matatu. Mwana ni Jesu arogoshwo. Onajugaga mwanake ora waikarite ndidisha-ini Paulo akihujia. Ni andu mataiguaga uria Paulo areka atia. Agikira ihiake kihujio. Andu magikigwa na ihenya ri kihujio araihia. Kihino gikue. Etie kingekua. Mwathani Jesu arogoshwo. Bas, asante sana Bishop. Nimesema tena asante sana. Ihinda riri gwenda atungatiri othe pastors. Kuhotha. Ni thengio muno. Mwathani Jesu arogoshwo. Wa jikaretio jikaretio guikario. Mwathani Jesu arogoshwo. Kanitha wa Kobu, eto Kobu. Gakobu anake na iretu akanitha ucio na nio ashas ni moke haha na moke mahanyukite. Eni uguo nona mahanyuka ukai anake ana iretu aya ni andu afata muno nio ndirenda moka haha ndimuratu gwika na Jesu arogoshwo. Ni wega tuhothe tondu kuhotha ni maandiko. Amen. Na besha cito ciothe cia muhothi ciguthie hari family. Amen. Ni ndakorwo nderwo tuna deficit nene muno irabatara kumitwo na ni tukuhotha nigetha family ihote kumit expenses cigana na iriho. Amen. Angikorwo ndunahota guka kuria Nairobi kana ndunahota guthie kwa nyina wa Biriha kuria Mwihoko kana guka guku gwitagwo Kanorero. Amen. Ni hinda riaku ria kuruta mbeca ciaku uheane na ni igukinya ritwa ria Jehova rirogoshwo. Tukoretwo tukihuthira namba o imwe tu ya treasurer bitu ndiramenya hari ari ni mwanake withayo muingi muno no ndi na maari o guku guku Johana igatanoka ekuo Johana ukaha Johana mwanake ucio kana muthuri ucio mbeca citu ciguthi hari we na namba ya thimu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndirathire handu hararutagwo mbeca ndamuthaitha kanitha ucio ndikwenda kugweta ritwa no ndirakorire ni kanitha utari mwega watuika ni gukuhothwo andu makaruta thimu ciao no andu aria maraikia mbeca maraikirie andu 32 na turari andu 1000 no marandisha ati ni gwika atia ni kuhotha marahotha. Ndamuthaitha mutikahenie. Amen. Uhamenya ndurahotha tia gutinda ukindisha na kuruta thimu tondu ndirataria thimu iria ciarutwo haria ndiikarite na ndugathekerere. Jesu niendete muhothi muno. He ndi kwahothagwo Jesu agikara handu ang'ethe gatia hahothagirwo no menya ni onire nginya mutumia wae na gututu na hera igiri ona noti no ekiri atia ukenda kumenya ni onire ni aririe ciugo icio thutha to ni onire thendi no na ki riu nani ndirarora ni andu 32 maruta na thimu gutie mutakuaga ndamuthaitha mutikahenie. Mwathani Jesu arogoshwo. Namba ya thimu ni 0722 65 77 34 0722 65 77 34. Amen. Bwana asifiwe. 0722 65 77 34. Ndeciria gutambura airetu ana na kiaya tondu wore tukenete ni inyui
nä nginyä nä riboti yanyu na må tungatä ire må the na må raugire inyuä må tirä mbia no må rauga må kå ruta mä rä yanyu amwe maraire gå kå amwe marokire rå cinä tene må no reke itå hå rä airä tu anana kä arå hä amen rä u nä tå kå hotha tå kä hotha ndiramenya nä må bangä te ndä rakä ona gä kä rä haha mena indo already bas ngwä ciria gä kä kä rehwo haha ndå kä rehe haha å guo harä a gatagatä nä nyingä na katoni ä ngä katoni ä rä angä Jeremia athire kå mena cio bas 0722 65 7734 tå metä kä rie Gakobu må tå tongorerie nyä mbo igä rä nä getha tå hothe no tongoragia no inaga Bwana asifiwe. Njĩtagwo Harrison Mwangi na mbeo mwaheo o make sure nĩ aruta rĩtwa rĩu Ngai amũrathime. Amen. Na nĩ ũtũgire mbeca wega Johanna, thank you very much. No inaga nĩ ũrĩa wĩ mũico kĩine ina rwĩ ho okay aya Asanti. No njũrie mwanake wĩtagwo Shem na mũndũ gwĩtwo Kasong na Wambo moke mateithie. Shem Kasongo Kasongo auga atĩa sorry Kasong Kasongo Kasong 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 mũndũ gwĩtwo Mika Waruthu Kasong no cio ngĩ namba cigana na tũkũina rwĩmbo rwa nyĩmbo cia roho mũtheru namba 49 nĩ tũkĩrĩ na igũrũ please rwĩragwo Jesũ ahota magerio marĩa ageririo werũ-inĩ iria-inĩ rĩa Galili 0722 65 7734 ndĩrenda mbeca nyingĩ mũno okay aya sawa thiĩ na mbere rĩu Jesũ ahota magerio marĩa ageririo werũ-inĩ iria-inĩ rĩa Galili nĩ oimĩrĩire Petũrũ Jesũ kĩhingo kĩrĩa kĩire onaro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake na nĩwe irigithathi rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciara ũhoro wa ma Jesũ ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire onaro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake Petũrũ nĩamenyire na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elia moke Jesũ ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire onaro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake nĩ Jesũ erire Petũrũ Simeoni nĩ ũnyendete rĩgaia tũgondu twakwa Jesũ ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire onaro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciakwa atuirwo mũira wĩra nĩ atuirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesũ mũrango nĩ Jesũ ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake Jesũ nĩ ahingũra wĩra Petũrũ atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesũ ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake
na roho mutheru matienda gathago Jesu enda itagia Kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndaĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake kĩa ng'ondu na thutha tondũ aiyũirwo nĩ Saitani erĩrĩire kũrũnja Jesu enda ĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndaĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake mũndũ mũthingu aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe ngombo cia ngoma mwathani wao nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Saitani mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makothe andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meri nĩ woka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe othe ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkũragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ na kĩonagwo nĩ andũ othe makothe Jesu nĩarũire mbara nene ya gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe kaothe ndũrĩrĩ ciũmbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotire mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makothe hũrĩra na kesho rũhĩrũ wega na irĩtu kijana nĩ watongoria rwĩmbo ndaigua ũhoro ũcio ũrĩ mwega na gĩthomo gitũ kĩa rũciũ mũtiona kĩrĩ oho nĩ ona ni ndarĩ hau hĩndĩ ĩmwe na rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha mwathani Jesu arogocwo aca nĩngũkwĩra nĩnguga asante sana thank you daktari ngwenda twĩtĩkĩrie bishop Kĩarie ahoere indo ici nĩgetha onacio cigĩthere ĩtiguo ni citherie kũrĩa itarĩ theru mũregenyi wothe thĩinĩ wa mwathani rekei tũhoe tondũ twĩrwo tũhoe twagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ Jehova Ngai we ũtugaga andũ aku no kamwe ikomatha nĩ twathengerera harĩ we mbere yaku mũthamaki wa thamaki nĩ ũtugĩte Ngai witũ family ya Julius no kamwe ikomatha no kamuheo iheo nyingĩ mwathani nĩ twacokia ngatho hamwe noguo mwathani andũ aya nĩ matũhete indo nyingĩ cia kũruta wĩra ũyũ no na rĩu matinanoga nĩ macoka mĩhuko yao mongerera ingĩ mwathani
ici watu wathire tumetagie mihothi na yoka tumithunguthagie hariwe nigetha megire na kirathimo. Ici ni ndacithunguthia mbere yaku, ndahoya wega no tugi waku ukinyire andu waku onao mathereme na mathege. Ici nacio irathimo na itherio na wira wothe ingiruta wa githiri, na no utugi na tha tuheo ni Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Mwathani arogocwo. Ndirero ndimugeithie murega thiini wa Jesu kai tugeithani uguo. Family ya mutungatiri Julius Kigera na tungatiri akwa na kanitha at large, itikirai ndehe rabirabi ciakwa na cia family yakwa, na ndimwire mumiririe muno tondu Ngai witu ciugo icio twerwo ni ciama ni ari uka kumurora na ni ari mumagiriria. Ngai witu aromurathima. Asante sana. Bwana asifiwe. Nigwenda mutungatiri wothe urari kana uri rungu rwa Kigera arugame. Hau ndingitiga. Bishop Zakaria Magondu ni anyonirie na akinyonia tungithi mathiko mutongoria akome. Amen. Ni wega kumenya andu aria me thutha wa muthuri uriku, tondu andu aya ukaiha andu aya nio magukuwa kioneki kia Bishop Julius. Etiguo ndamuthaitha kendore kamero ndimuthaithe ndamuthaitha thiini wa Mwathani. Elija rugama ona acio korwo meho ni rugamai uguo no mutiga yuke na guku ndona Elija kenda gutimbiria guka ndugoke we ndamuthaitha thiini wa Mwathani atungatiri ndeka atia ndamuthaitha. Julius arai na kioneki kinene muno gia kanitha, na tondu ni akoma muhane Joshua uria woire wira uria watigitwo nu ni Musa. Ni waguire ndwaguire ono korwo ndwaguire ri mahitia mama ma Joshua no mamwekire agitiga wira ri ndari mundu atigire. Amen. No kuguithia ndaguhithirie kindu aremirwo ndari mundu etirie atia. No korwo mutoi Biblia kuma hari Butha tuwe Joshua, kuma hari Joshua tugaga kuri andu angi metagwo atiririri ki. Yani togutiare mundu gwacomokaga Debora na hau Debora numanyika Debora gwacomoka ungi na hau akanyitirira. Ndamuthaitha mutikareke andu manjie kuguthuka makinyitirira, murugame wega ritwa ria Jehova rirogocwo. Bwana asifiwe. Handu-ini hanyu ngwenda muthuri uyu wina mbuĩ nyingi atugeithie na twire ciugo igiri. Ndigukwirite no ningutwite uguo na mutigo ikara thi muko muri o hau. Ucitagwo wa mai na ni mathiete na muthuri uyu ihinda inene muno. Ni ndamugeithia inyuothe kanitha wa Ngai muriega murega ringi ona matatu muriega. Nie ni ni oigagitwo wa mai njitagwo Charles wa mai na nie turakoragwo na Bishop Kigera na riu akiri hau na tigwa kanitha ati ni wathira wiho twi nake muno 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 ni ndiririire na thuri aria angi na Ngai aromurathima na mwende. Amen. Bwana asifiwe. Muthuri uria urari wa mwisho kwa murwo kanitha-ini wa Kigera mundu oinithagia nyimbo ni nie twina njuru ni mwanake we haha utagombanitie nderu. Bwana asifiwe. Na muthe amura mwanake uyu ni ngwitaga mwanake ni ndiru amura mwanake uyu araninirie wiki ithatu areka atia arahuruka uguo kanitha-ini ndanathia hindi ingi tiga hindi iyo. Niguonaga ni wega mwanake uyu niwe urugameire kanitha wa Kanorero. Bwana asifiwe. Kanitha wa Kanorero kanitha munene muno wa mahiga na urakitwo ni Julius ni urugamirire. Mwanake no nginya atugeithie na utuiguithie ati ni uguthi na mbere wega. Ambiriria kwaria riu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Muriega inyuothe muriega ringi unaria matatu muriega. Hamaritwa makwa njitagwo Pastor Isaac na mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi. Nguheana kaundu kanini ka muthuri uria hari undu aronaga ithuĩ tutaronaga. Mwathani arogocwo. Ona mungirathire mwarie wone akira
ndanakira tondu wa kurigwo akira tondu he kaundu kangi areka atia arona na hau mbere hindi iria ciririo horo wa kwamurana na nitwaririe muno horo wa kiamuro kiu na kinjira ndirenda gugakwamurira kanorero mwathani arogocwo na ngimuria kanitha ucio ti muriku tungitikira wambe urike na riu wona warika hihi wakirikio uguo ri wakiamurwo akirega kinjira aca kou ni kuga kwamurira tondu ni kuo maithe maitu mambiriirie ki kanitha mwathani arogocwo kou ni kuga kwamurira na njoke ngwihokere wira uria wothe aya maiguire ngiheo ritwa ria Ngai turirogocwo ciugo ciake cia muthia hindi iria arokire kuhuruka tondu muthuri uyu ndanathie erigitwo ni kwarehirwo ndumiriri na akirwo ni akuhuruka na tukimwariria mwathani arogocwo anyineire rwimbo ruria rugaga Ngai ni athuire uruo wothe tutikamwona twina ki twina guo mwathani arogocwo na arikia kuga uguo agita muthuri gwitwo Jeremia ni wega ngwitie uguo wakure itura ria mwihoko akiuga muhoere ndari guku ari rutha mutigamenya ari rutha ya rutha mwathani arogocwo ngwendaga kuga atiriri kanitha uria muthuri uyu atiga ni kanitha munene muno ungirora uguo tungirugamia ma bishop na turugamia ma pastor maria mokite kuhuthuria kuhuruka kwa mutungatiri Julius tutingihota kwandika maritwa ma makanitha macio mwathani arogocwo koguo ndanatiga kanitha wa Gakobu wi wiki atiga kanitha urigiceirio ni makanitha macio mothe koguo mungigatuona tukite kwi Apollo na turingaringe mutikana tucokithie tondu muthuri ucio niguo kanitha uria katia tungigathie kwi Bishop Sheila kuria Nyeri onake agatwika atia agatuhingurira tungigathie na Ikuru tukore muhunjia ucio watuhunjiria tutikana cokithio naki na thutha mwathani arogocwo tondu ucio niguo kanitha uria Julius atiga kanitha wa wendo kanitha wa andu othe kanitha utari mihaka Ngai amurathime thank you muno ndina mwihoko munene muno na mwanake ucio na Julius etagwo Warusi Isaac uthi na mbere na urute wira amen Bishop uria uramurirwo mwisho pio haha munengere kanyamuga wakuma kuria maragwa uyu niwe the newest bishop kanitha-ini uyu na akio niwe the newest pastor kanitha-ini uyu arogocwo mwathani riu inyuothe murega ritwa-ini ria mwathani nie njitagwo Musa gwitu ni maragwa nikwe nyumire na ni ngwitia Ngai muno tondu muthuri ukomete hati Kigera twahunjagia na ithe wa Sami uyu na nio manyingiririe githinjiro guku Kanorero gicoka ngithie gwitu maragwa tugiaka kanitha kuo na ni aturite kuma Kigera akua na ithe wa Sami athie ni manyitire kanitha ucio muno nake Kigera ni aumite thutha muno kinya muthenya uria urakinyire wake wa kuhuruka ni ndi na mwihoko ati wira ucio ni tukuruta kinya tukinyie mwisho toria Ngai athanite o tukirumagirira njira cia mwathani na maundu maria muno marendetwo muno ni mutungatiri ugwitwo Kigera uguo rwimbo rwaiga ati Ngai ni athuire uru o wothe na gutire mundu ona umwe ungiona Ngai ena uru koguo twithambe tuthere tuthirwo ni uru nigetha tukona Ngai mwathani amurathime mwathani arogocwo ithe wa ngendo geithania nigetha muikare thi mwathani Ngai ithe witu arogocwo muriega ni tondu wa mwathani ni na ni ndi mwega na ndi na thayu ndire mugeni maitho-ini manyu ni tondu tuturite hamwe na inyui Nyairobi muthuri uyu komete haha tutioine ihinda inene muno turaikarire nake miaka 5 no ciugo cia muthuri ucio ni indoragia muno tondu ono ngimwika uru no thie we ni athuka ugikinya nyumba gakuhurira thimu ni undu ucio ni ciugo njega ciario tondu ni akomari ithue na ithuiri ni atia tugwika nigetha tawa uyu ndukae kuhora na tondu nie ni gukura ndireka atia
niĩ ndĩ mũkũrũ gũkĩra mũthuri ũrĩa. Nĩ tũrona na gũtirĩ handũ ingĩtuĩka caimani. Mĩaka nĩ ĩrarega maũndũ macio. Mĩaka nĩ ĩrarega. Nĩ ngũmũcũthĩrĩria na nĩ ngũmuma thutha ũrĩa mũkwenda twĩke, no mwega tũcoke gwa caitani ndigũgĩcoka. Kau noguo Mwathani Jesũ arogocwo. Ikarai thĩ tũtigĩrwo nĩ nindĩ na gĩthomo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wa mũico kanitha-inĩ ũcio nĩ General Secretary. Nĩyo ngwenda oke haha. General Secretary angĩaga kwaria thĩinĩ wa ũngano ta ũyũ tũgĩ ũhoro o ndagĩka igĩrĩ. Bishops, pastors, deacons na kanitha wothe kwa ujumla mũrĩega. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ niĩ ndaheo marĩtwa macio na rĩmwe nĩ nyonaga ta me manene ngaga kũmaingĩra wega. No, that notwithstanding. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkenete mũno na no tuoe mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho inyuĩ inyuothe nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wa mũthuri ũyũ watũkinyĩrĩire na mũgatũma ona tũkinye haha tũkinyĩte ũmũthĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno. Ũndũ wa kerĩ, no nyende kwaria ciugo nini ciĩgiĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ tũraikarire nake mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mũno, no nĩ mĩaka ĩrathiĩ gũkinya ta mĩaka 50 ũguo kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nake. Nĩ tũikarĩte nake mũno tondũ harĩa twambanĩrĩirie nake ciana icio ciake ciothe ũrĩa warĩ mũnenanene nĩ Wanjikũ, Biliha na mũndũ ũgwĩtwo Nelias na Jane marĩ tũmũndũ tũnini mũno. Imwana iracokire gũka just the other day tũhurũkangĩte. Twauma mwena ũcio nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa Julius gũkorwo okĩte Nairobi na agĩkorwo atĩ nĩ eciria ũhoro ũrĩa angĩambĩrĩria kũgĩa na kanitha tondũ wa ũguo waigua ũrĩa endete Ngai. Mũthenya wa mbere twaikarĩire sofa set cia nyina wa Biliha tondũ tũtiarĩ aingĩ, twarĩ ta andũ ta 5 kana 6 ũguo tũgĩthoma mũthenya ũcio gĩka atĩa. Thikũ ya kerĩ ya gatatũ gwĩtuĩka rĩu nyũmba gũtingĩikarĩka tondũ nĩ kwanyiha, tũkĩiga fomu hau nja. Twagĩikaranga twĩkĩrana rĩu nĩ tũkũbatara gũgĩthiĩ hau hangĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩona cibũ agĩũka agĩtwĩtia kĩrĩa agĩtwĩtirie, agĩtuonia gĩcunguruma kĩa mũgũnda handũ. Na mũthuri ũyũ ndarĩ itherũ tondũ hĩndĩ ĩyo ithuĩ atirĩ mũndũ warĩ tũbeca tũingĩ, tũtiarĩ ũrĩa twahanaga. Agĩũka akĩgũra mabati na ithuĩ tũkĩenja marima na tũgĩthondeka nyũmba yarĩ nene mũno. Tũikarangĩte tũthondekete nyũmba yarĩ nene mũno na tũgathomaga kũu. Hagĩũka mũndũ ũngĩ warutaga kwĩra kũrĩa kwa Pawa wĩtagwo Njaga, akiuga mũgũnda wakwa wakinyĩte haha ũũ. Atũranirie kanitha witũ maita merĩ, tũgĩtigwo na gacunguruma kanini ga kanitha. Rĩu tũgĩkorwo atĩ harĩa rĩu tũthomagĩra nĩ hanini mũno. Owe agĩũka na idea tũgwĩka atĩa, tũkĩambĩrĩria gwetha kĩea na tũgĩteithĩrĩrio nĩ mũthuri wĩtagwo Jeremia. Tũkĩona kĩea na kĩea kĩrĩa tuonire kĩrĩa tũthomagĩra kũrĩa Gakobu twendeirio ciringi 1,000,000 na tũgĩka harambĩ. Tweka harambĩ twekire na wendo mũnene mũno na arata aitũ magĩtũkĩra mũno. Tũkĩona ciringi 800,000 tũtieheririo na ciringi 1 tũgĩtwarĩra mũndũ ũcio. Nĩ twaikarire ta mĩeri ĩngĩ 3 wa mũira icio ingĩ tũkĩonete. Mũndũ ũcio agatũticaga agatwĩra mũrehe icio 200 kandi mũcokerio na icio ingĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twambĩrĩirie gwĩka maũndũ gũkũ. Rĩu tũkĩgeria nginya na nĩ tũgwetha ngarata ũguo tũgĩcoka tũkiuga bana tũgĩka harambĩ. Tũkĩona ciringi 300,000 tũkĩmũtwarĩra ciringi 200,000 na hau tũgĩkĩambĩrĩria ũhoro ũcio. Tondũ nĩ harĩ haraihu na nĩ mũĩ nĩ hakoragwo he haraihu na barabara rĩ, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ
tutigwaka kanitha permanent tugwaka kanitha twake kothi igĩrĩ cia mahiga tucoke twake na mabati kĩraraca mũthuri ũcio akiuga ca tũraka nyũmba ya mahiga na kuma buti ĩrĩa yathimirwo nĩwe warĩho bundi akĩnyita mwena ũrĩa nake mwena ũyũ ũngĩ niwe ũratigĩrĩra atĩ gĩtingĩ kĩrwo haha ũguo akoretwo nona rĩrĩa atarĩ kũguo gĩakwo gũtihituka atathiĩte ku nĩ arũmĩrĩire wĩra ũcio na njĩra nene mũno na nĩ aratũtigĩire wĩra mũnene tondũ aratigire twake nyũmba ya ngoroba 4 na twakĩte o ngoroba ĩmwe na ĩngĩ tũkaigĩrĩra mahiga tũtirĩ tũrahota kũigĩrĩra sirabu ũguo nĩ tũkũmwĩta nĩgetha legacy ĩyo yake ya mũthuri ũcio twĩtĩkĩre ikinyanĩre ta ũrĩa angĩrendire mũthuri ũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ nĩ akoretwo arĩ mũrwaru kahinda karaihu mũno ũguo twero kuma 2013 akoretwo arĩ on and off hospital na angĩhona aume thibitarĩ Wednesday Sunday akorwo kanitha-inĩ mbere ya andũ othe nĩ akinyire kũngĩkorwo na kaũndũ atĩ kwĩna igongona fulani kana kwĩ mũcirika ũrenda ũndũ fulani including graduation cia ciana cia mwĩta ndauga nĩ araturwo athiaga kũu kũrĩa guothe acirika ake marĩ kana nĩ kũngĩgĩa na ũndũ ona mwĩrĩ wake ũtarĩ mwega athiaga kũ ũguo nĩ arerete kanitha wake na ruo rũnene mũno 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 na ona hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia andũ arĩa mamũĩ na ngari yake yarĩ Trade Bank yarĩ Land Rover akuaga acirika ake othe na Land Rover ĩyo amwe magaikara thĩiniĩ amwe magaikara nja kũrĩa igũrũ tondũ yarĩgia na kĩria nake mũthuri wetagwo John Mark agaikara agatwarithia na akamũrĩkĩra ngari tondũ matawa nĩ mekire atĩa mũthuri ũcio nĩ tũikarĩte nake mũno na nĩ arutĩte wĩra mũingĩ Ngai amũrathime ũrĩa Jesus rĩrũaga Bwana Jesu arogocwo nĩ ũhoro wa ma ona gĩkuũ nĩ kĩhoti atĩ nĩ kĩrakuire kĩgera amen niĩ nĩ tũingĩ wa mũndũ nyũmba twĩna Land Rover harĩa mũgũrũ ndiariganĩha nĩ harĩa ũguo ĩgĩthiĩ tũkĩingĩra tũgĩkora mũtumia nyũmba na Land Rover nĩigana marĩ ho warĩ ho twaingĩra thĩiniĩ na nĩ nyũmba ya ihiga tũkĩhũra nyũmba ya ihiga mwene tũkĩmakora makĩrĩa mũndũ aumire ngari ĩyo no kĩgera aumaugia Sami harĩ mũndũ mũringe tukiuga tũtirĩ mũndũ mũringe rĩu ena bata na kanitha gũkĩra nyũmba acio akĩra mũtumia pole sana ndio nyũmba yothe nĩ tũhũrĩte yothe arĩa moe ũhoro ũcio nĩ moe guoko igũrũ ti ũhoro wa mahinda yarĩ Mwathani Jesu arogocwo ũyũ mũthuri gĩkuũ nĩ kĩhoti rĩu nyũmba twamamũra yene tũkĩũria nĩ tũgwĩka atĩa augire hatirĩ na thĩna nĩ ndarĩrwo ũrĩa nyũmba ĩyo ĩgwĩka atĩa ĩgwakwo na nĩ wiki ĩmwe mũtumia nĩ akĩirwo nyũmba kĩi tũhũre mũthuri ũyũ rũĩ rwega ĩno nĩ njamba na nĩ twatigwo nĩ njamba mwĩtĩkĩre kwa kahinda gaka ndehera birambi cia Archbishop Apollo Gacau na ndigũcirehe tondũ he mũthuri ũrĩa atũmĩte kanitha wa African Holy Ghost Christian Church on behalf ya kanitha ũyũ nĩ ngũmũhũrĩra thurutia Bwana asifiwe na tondũ Bishop Elias arĩ haha ndikwenda kwaria tondũ rĩrĩa twaragia na Archbishop mũthenya warĩ wa Saturday wa ũhiki anjĩria akĩnjĩra ndikahota gũka no nĩ ngatũma Bishop wa Mũrang'a oke andũgamĩrĩre Bishop ona kũngiũra kana wiki atĩa no nginya tũgeithie no gĩtũhe ngeithi cia mũnene asante na ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu inyuothe nĩ kũmũgeithia kũmũmeithia mũrĩega oro rĩngĩ
Muriega gatatu. Reke itugeithanie uguo. Mwathani Jesu arogathwo. Hamaritwa makwa nĩ Elias Muhea wa Bishop Elias Muhea wa Ng'ang'a na ndĩmũhonoki nĩ ũndũ wa Jesu. Gwitũ nĩ kũrĩa Gatanga kanitha-inĩ wa African Host kũrĩa gĩcagi-inĩ. Na niĩ ona njũĩ mũrata wakwa mũno na mathiko no ingĩrokire ndĩrathirwo nĩ mũnene wakwa na gwathĩka nĩ igai. Aranjĩra tondũ arĩ na handũ arĩ na igongona rĩa mahoya na ndekũhota gũka na nĩ angĩũkire njũke gũkũ andũmĩte. Wathani arogathwo. Na nĩ ndĩrakiuga atĩrĩ ũndũ nĩ ndahĩtire mũthenya ngiuga ndetwo tukũ no ndĩrĩũkagĩra nĩkĩo gĩtũmire njũke gĩikaro gĩkĩ na nĩ amũgeithĩtwo inyuothe mũtikĩrĩega. Ndikwenda gũkĩra hau mũrata wakwa tondũ njĩra ĩrĩa njega nĩ atĩrĩrĩ indo iria inungaga wega theru cia magongona nĩ mĩtugo ya andũ arĩa ega na theru ĩgĩka atĩa ĩkĩririkanwo. Ithuothe tũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũririkana mĩtugo mĩega, kũririkana wĩra mwega, wa kũririkana ũtungata mwega, wa kũririkana maũndũ mothe mega marĩa mekĩtwo nĩ mũrũ wa Ithe witũ. Na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ tũtiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũru no tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa wega. Tũrĩ na wĩtĩkio atĩrĩrĩ Mwathani ũrĩa ũheanaga muoyo tũĩ nĩ ahete mũrũ wa Ithe witũ muoyo nĩ ũndũ kĩrĩa gĩkohwo thĩ ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa rwendo rũu rwa gũikara wega-inĩ wa Ngai, rwa gũikara wega-inĩ wa Ngai. Rekei tũtũrie guo tondũ nĩguo mwega. Mwathani Jesu arogathwo. Mũrũ wa Ithe witũ kiugo nĩ atĩrĩ na kĩarĩrio kĩharo gĩkĩ mangĩgoka na noguo ngũthi kwĩra mũnene wakwa kĩu nĩ gĩakwa atĩ mangĩgoka matikanahingĩrĩrio tondũ Ngai nĩ athũire ũru wothe na tũtikamuona tũrĩ nake. Nĩ wega kũgĩaga na kiugo kĩega na kĩa goro kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ ndungata ya Ngai. Mwathani arogathwo. Rĩu mũrata wakwa njĩtĩkĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngĩtũmirwo nĩ mũnene tũngĩaga kũinĩra njamba ĩno nĩ ciakuire irũmĩtie-rĩ ũthingu no ũhoro wa ma-rĩ namba 40-rĩ mũtiũkĩre inyuĩ mũtiũkĩre tũinĩre njamba ĩno tondũ nĩ mũkũmenya atĩrĩ mũthigari ahũragĩrwo thurutia na kũrĩ ya mbere neno nĩ nene na nĩ wega ĩkwo ũrĩa wothe kwagĩrire. Wenda mũndũ wa rwĩmbo ĩni ngũgoca Jehova hamwe na njamba iria irũme ciarũagĩrĩra rĩĩtwa rĩrĩa kĩarĩ theru. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrama.
Umetie hothi kuno mana itekyo na oberu ayire cia ole umeiguru libya tuiro moira wakumbulira ndole yede maiterio ubarutare maguta ijaba isya cia bire yobetie hothi kuno mana itekyo na oberu ayire cia ole umeiguru amosieririo niro ndikwenda gukiria hau no ingĩoya twĩke haro gĩkĩ atĩrĩ ũthingu na horo wa maarĩ cikare hamwe nai mũnene hena mũndũ ndĩrakĩtũmwo ndĩrakĩmwĩrire akĩndehe angĩũkĩre kĩoro ũguo na nĩũramũmenya tutikanagĩrie na mũndũ haleluya amen nduki andu uguo ni murata wake gera muno nake Oguo. ngerie ndugakirie thengio uria ngigwa mutiamenya ndari undu ungitiga uhoro ucio wa kugathiriria ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo mwitikire kwa kahinda gaka ndimwire kiria kiratumaga mundu gwitwo Julius Kigera ohe kiremba na muohere utahana wa andu aria angi
Amen. Onawe ni ukuona. Pastor Jacob ukahaha. Oyo ndimuonaga ngoda kigera. Tondu ginya buhoya wa kiremba ginya kuhatira na hathu ga kuhatira. Ai. Oyo niwe muthuri uria bohire mundu ugwitwo Julius Kamau wa kigera kiremba. Muria irui. Ithe wa Julius hasa. Uria amugithire obira tomba sema nyuma yangu ni ithe woyo. No kiremba ri ni wa muohire. Hallelujah. Ugiuma ugutatu initie no ko gutariki ugutarathie wega. Itigwo ndugike. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Atungati muriega. Mwena uyu muriega. Mwena uyu muriega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Uguo muthuri uyu aiga nima. Muhunjia mwenzangu nindie ndohire muthuri uyu kiremba na ndona tari miaka 41 mithiru 41 na twamuohire utuku muriu hau okay inakwira ndatiga riu hau twamuohire kwi utuku ni twathiaga kuhunjia turi anake na twakuaga tawa uria wetagwo pressure lamp niguo wetagwo karavai ngwenda muigwe riu niguo ona twathie kuhunjia toimaga gwitu satellite tugathie ringi kuhunjia Kangemi Kawangware tugathie kuria kungi no hindi yo twahunjagia ni twahunjiirie andu aingi muno na aingi ni ma bishop angi ni ma bishop na angi makianjia makanitha na kigera ni umwe wao. Mwathani akumio. Hindi yo twamuhunjiirie twari anake ana. Mwathani agocwo na gatagate kacio ana eri ni mahurukite koguo twatigirwo no cio ngi na hindi iria gwatwikire wende atereire uria twitanaga ate mundu uria kwenda kuhonoka oke ni mbura yokire na ni njui undu umwe mwathaka guku ni mukurirwo. Mwathani agocwo mbura yoimire ta mwena yo riria iguire kigamba agitengera mbere akiuga nie ni ndaigua horo ucio na ndikwenda undu ungi koguo yako yeheaga na mambere koguo nie ni ndirenda hindi yo tutiare na kahinya kaingi ndamuohire kiria kiari mutwe wakwa ni twanaga twarutaga ona ta riu angioka mundu urenda kiremba ndingigia na thina wa kuruta giki twambe tumuohe. Mwathani agocwo koguo gugigithii uguo na wona gwathii uguo ni twacokire wona aria twa kiumia kiu kana aria mahonoka ni twamatwaragira mutungati ni twamutwarire kanitha-ini satellite kwi mutungati wetagwo mutungatiri Vetro Archbishop Petro ndio wamurerarerire kuu kungi koguo wira witu wakinyire hau wakinya hau vava wao niguo twacokaga kumenya baadaye ari mutungati munene muno thiini wa kanitha ici citu na riria athire kwao Kanorero vava wao ni augire andu acio marakuohire kiremba kiu ukandehera haha riu riria ningi twathire vava wao onire ni anake. Mwathani agocwo ona ni anake anini agitwira anake ni inyu murekire o tukiuga ndiramwitire turianire mburi nigetha murie mburi koguo ni twathinjirwo mburi ni vava wao. Mwathani agocwo tugicoka he handu twatwarirwo kuu kwa muthe kwari na kanitha no ndwari munene muno ari kanitha munini agitwira ni tutonye mbere ya twike undu atwirire ni tutonye iharia kanitha tugithie kihoero kiari kuu kinini na tugitonya tukihoerwo na tukirathimwo na noguo muthuri ucio onake arathimirwo tondu he munabii twana tunini na kiu ni kiavata muno gukira maya mangi kiu kiavata gukira maya mangi he twana tunini twari anabii hindi iria twamutwarire kanitha-ini kuria satellite kamwe ni gathiomire na kamwe gathioma kairitu he undu koigire koigire ni akarikia wira uria vava wao arutaga. Mwathani agocwo riu ri gwatuika uguo ri nie ni ndacokire
kwĩ archbishop ũngĩmũria noguo nĩ kuga atia mũndũ no arutaga wĩra wa ũrĩa ũngĩ kĩrĩa rĩu ngĩrwo nĩguo no gũthiĩ ũguo angĩkorwo ũrĩa ndakahota gũkorwo akinyĩtie harĩa Ngai endaga. Koguo gatagatĩ ka Julius na wĩra wa baba wao na kanitha hena hitho ihana ũguo. Niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo reke inginyie hau. Ngai amũrathime. Na nĩ tuma na mũndũ ũmwe warũgamĩrĩire Julius ũhiki etagwo Mũthee Mutha. Nĩwe warũgamĩrĩire ũhiki wao na nake mũtumia ũrĩa wĩtagwo nyina wa Biliha. Mũtumia ũyũ mũtungati wake rĩrĩa arĩ mũirĩtu nĩ eho Baranaba. Ũcio nĩwe warĩ mũtungati wake mũirĩtu. Koguo nĩ tũgũkĩte nao. Ngai amũrathime na ndakena. Ngai amũrathime atungati na mũtũrie. Ũrĩa Pastor Jacob Ruhĩrũ wega. Rĩu arĩa matoĩ Kĩgera umĩte Ithiraeli. Aumĩte kĩ? Na andũ arĩa manakorwo ho Kĩgera Bishop Kĩgera agĩthikana. No nginya mwĩrĩ ũhurũkio maita maigana. Kainde mũheage ũhoro andũ aya okorwo mũtoĩ. Ĩyo nĩ Ithiraeli. Bwana asifiwe. Na ũndũ mwega rĩ ũkĩrĩ mahĩtia. Kũhurũkia mũndũ na gũcoka kũmũtwara hau hangĩ. Ũru no kũhurũkia maita maingĩ makĩria. Amen. Hallelujah. Kono ũrathikana na toti ũrathikana we Julius. Ũngĩahurũkio maita na wetĩkie. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Rĩu mwĩtĩkire tondũ mahinda nĩ mathiru. Andũ arĩa othe metagwo pastors na deacons nĩ marũgame. Mũnjĩtĩkire pastor na deacons. No eri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Geithania iyo. Nĩ mwanjĩtĩkĩra. Please tondũ hira nĩ hira thĩna. Hallelujah. Mũndũ wothe wĩtagwo bishop nĩ arũgame. Bishop. Wĩikara thĩ we ndũrĩ bishop. Aki bishop. Ũrikanagĩrwo na ndakire. Mwathani Jesũ arogocwo. Andũ acio rĩ nĩ matũgeithio guo. Bwana asifiwe. Twĩtĩkĩrie bishop Kanini atũgeithie na tũiganĩre. Tũtĩiganĩra. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmũgeithie rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega matatũ. Ngai amũrathime. Na tondũ nĩ arega kwaria. Mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũcio etagwo Kanini. Jathani Kanini mũigua etagwo Jathani Kanini. Ũcio nĩ guka we. Amen. Amen. Na Mũthee Jathani Kanini kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩgera nĩkuo arutirwo agĩthiĩ gũthikwo. Nĩ mũraigua? Ithaka nĩ ndakwĩrire rĩrĩa ndĩrokĩte ũkĩamũrwo. Ndĩrakuonia gatanda karĩa gakomagĩrwo nĩ Jathani Kanini. Ndĩrakoria mũtirĩ mweheria. Ũguo mũrũmie ũhoro ũcio wa Ngai. Bishop tũgeithie, Archbishop tũgeithie nĩgetha rĩu tũrĩkie ũhoro ũcio thire. Mwathani arogocwo. Inyuothe mũregane tondũ wa Jesũ. Ngai aromũrathima mũno. Niĩ njĩtagwo Isaac Mwangi na mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa na tũikarĩte nake matukũ maingĩ hamwe na kanitha. Njĩtĩkĩria njĩre ciana cia mũthuri ũyũ koguo. Nĩ harĩ ciugo ciarĩirio Sulaimani nĩ ithe rĩrĩa akirie kũhurũka. Sulaimani akĩrwo atũre aiguĩte watho na etĩkie ũrĩa ithe etĩkĩtie Ngai na nĩgetha Ngai amũhingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa amwĩrire kĩa mũtũrĩre wake. Na Sulaimani ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũgegia ciana ici ciake naguo nĩ atĩ rĩrĩa Sulaimani agire kwĩhoka Ngai matukũ-inĩ ma thutha, Ngai akenda kũmũtunya ũthamaki ũrĩa amũhete. Amwĩrire ndigũgũtunya ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki ciana cia Kĩgera. Amwĩrire ndigũgũtunya ũthamaki
to nä ngå conokera rä twa rä a thoguo matukå marä a ndä tå rarä na mwanake wa kä gera aruga nä aragire gå korwo ahingä tie å rä a ithe angä rendire aikare na ndä raigua aria na thaitha ciana ciao mwä tä kä re tå ikare å rä a baba angä rendire nginya ro må rathima mwä kinya makinya macio. Thank you muno. Mwathani Jesu arogocwo. Riu atiri no ndu ungi tugwitikiria Bishop Kabiru atugeithie. Ndagika imwe tu awa. Ndagika imwe. Ndagika imwe. Oh, mwathani arogocwo. Kai mwathani arogocwo. Ucio etagwo mutungati Ibrahim Kabiru kuma Kirinyaga Mwea West. Mwathani Jesu arogocwo. Na muthuri ucio komete turari ndugu nene tondu hindi ndiramwitire ngigimarithia mundu na aranjitika nake hindi ngi akigimarithia muthuri uyu akinjita uguo turari ndugu. Mwathani arogocwo. Na riu tondu ndugu ni makinya njukite nigetha tumumagarie rathimwoni ni Ngai. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Muthe atanahuruka aretire muthuri witagwo Jeremia. Arera Jeremia hoera niguo munjirite. Bwana asifiwe. Na hau ri he kiugo araririe gia atiriri uru wothe wiki atia ingi ikarari itagite kiu ri ingikona wira ku ndiraruta uru wothe wiki atia na aracokera rwimbo rwiragwo ati Ngai ni athuire uru wothe tutikamuona. Rwimbo ru ni tukuina nigetha ona kigera roho wa kigera nduri kundu ri. Amen. Uigua atiriri turekirie atia ni turaiguire muthuri we hao tongoria rwimbo utongorie twarikia twite Bishop Harun nigetha Bishop Harun atwitigire aki bishop. Ukirai please. Tugathe Ngai o wega tugathe Ngai ithe witũ niwe gũtũtũragia na muoyo tũrĩ ciana ciake. Na nduri na kiremba ta giki giakwa kana ta kiria kia Pastor Jacob kama na iguru niwe akuriko organize andu acio ni andu abata muno. Hurirai atungatirie acio ruhi rwega. Hallelujah. Bishop Wachira tugeithie please if you don't mind 1 minute. Urugamirire aria matena iremba na ndirona ta wari nakio.
gaka gaku nä kå hothwo ndahothirwo nä kanitha å yå tondå gä ciarä kanitha wa kä ratina nä guo wetagwo tene rä u kwoguo nä ngå gatha Ngai må no ndä må geithie na rä twa rä inene gå kä ra marä twa marä a mangä mothe rä twa rä a mwathani witå Jesu Kristo må rå wa Ngai watuä kire må rå wa må ndå ciana cia andå niä nawe tå tuä ke ciana cia Ngai noguo nä guo gå tarie na ndehera birambi ciakwa thä-inä wa bamĩrĩ ĩno nyina wa Biriha nä ngå kena må no tondå ndakå menyeire gwitå må ciä rä rä a warehetwo nä getha å gä tuä ke må tumia wa må thä å cio gwä two Julius Kĩgera na nä ngå kena må no kinya nä å ndå wa pastor waku Baranaba Ngai tå ro må rathima tå rogä na thayå tå rogä na å horeri thengio må no må no haleluya oguo kanitha inyuĩ oguo twerwo mũngĩkaringaringa mũrango gũtirĩ kũndũ mũtakahingũrĩrwo amen ndĩrenda gwĩtĩkĩria Pastor Hosea ĩgataranjigua Hosea gũtirĩ igĩrĩ no ĩmwe ũkaha Hosea ndĩrenda kũmũmenyithia ithuĩ kanitha citũ cia kũrinũ twĩkaga maũndũ ũndũ ũmwe ithuo ta rĩu Sunday twĩna kĩũngano kĩnene mũno kũrĩa Gĩkũyũ nĩ ndagũtahĩria ũguo ndagĩka ĩmwe tondũ nuthu nĩ ndaria ngũmũgeithia hoi no mũthĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ na rĩa gatatũ rĩega Mwathani arogocwo tagwo ũguo wathiĩ Macamia auga Hosea ndara wa Gĩcũhĩ na ndĩ mũhonoku ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa gũka gũthika mũrata wakwa Julius ndimũĩ tene mũno tondũ ndamenya 1994 rĩrĩa tũkorire harĩa Huruma tũrĩ anake twĩna wathiĩ ũmwe na Moses tũkĩruta kũhunjia gĩũka nake marahunjia tũkĩanjia kũhunjia nake na agakenage tondũ nĩguo kwaciarirwo kanitha ũcio wa Kangemi na nĩkĩo twĩ haha na tondũ nĩ kwarĩtio mũno na athiĩ mũno nguthũkĩra anjĩra ndĩmwĩte twĩna gĩathĩ gĩa kũhotha nĩ ũndũ wa gwaka kanitha kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa ndungataga twĩna mũtabanio ũcio mũtabuta ũcio twĩke gũtirĩ ũngĩ tiga we twĩke no mwari mũno hau nĩ tũrĩmenya wega nĩkuo tũtungataga nake Kikuyu town nĩ twamwĩta inyuothe Sunday ĩno ĩroka twĩna fundraising nĩ ũndũ wa kanitha kũu nĩ tũrehoka na tũgetĩkia no twake kanitha na tũrenda gwaka kanitha mũnene twerirwo atĩ mwanake ũrĩa mwega angĩikara wega aka mũciĩ mwega kũrĩ ithe na tondũ twaciarwo nĩ Huruma tũrĩa tũneka no tũhote gwĩcarĩnji Huruma twake kanitha mũthaka gũkĩra wa Huruma ceranga wone we ona ngwĩcia wakĩte mũciĩ mwega kũrĩa wa mũthetha mweri weka ndauga ũru ũguo mũka mũtũteithĩrĩria na twake ũguo tondũ Daudi akĩoya nyũmba ĩrĩa gwakwa ĩgĩe na riri mũnene wa kũmenya gĩtwa rĩu nĩ twamũkaribisha mũno Sunday ĩno kũu Kikuyu mũngĩgoka nĩ tũgakena tondũ Julius nĩ athiĩ na ithuĩ twatigwo nĩ tũkũruta kĩ korwo nĩ ararĩ kuo nĩ njũĩ no angĩoka tondũ nayo ĩngĩ nĩ okĩte o ũguo kwĩrwo naye mũrwaru okire tuo akĩthithina akĩiguaga na kaũndũ na agĩũka guo nĩ njũĩ no angĩgoka ithuĩ twatigwo rĩ mũtuĩke tũrutĩra Mwathani kaira hĩndĩ itũ ta Julius Ngai atũrathime Mwathani Jesu arogocwo Bishop rũgama ũtũgeithie ndio mwanake ũrĩa nyendete mũno mũnini Mwathani Jesu arogocwo twĩkane ũguo nĩ tondũ wa Mwathani Ngai aromũrathima ndĩ gũkũ na ũndũ wa gĩtĩo gĩa kũhurũkia awa nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩratwĩrire matukũ maitũ nĩ mathiraga na rĩu ma mũthuri ũyũ nĩ mathirĩte ithuĩ na ithuĩ arĩa tũtigĩtwo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa twerwo atĩ arĩa megũkoma me thĩinĩ wake Jesu nĩ agoka nao Ngai aromũrathima asante rĩu ariũ a ithe witũ mwĩtĩkĩre rĩu nĩane kamero gaka kũrĩ anene aitũ me haha marĩ erĩ na tondũ ndigiĩ kũhingũra ndigi cia magũrũ ma mũtungatĩri mũnene ũndeithĩrĩrie gũcihingũra tondũ nĩ ũkũhota amen na rũrigi-rĩ rũtikĩhoragwo ihinda inene okorwo nĩ kuohora rũrigi ũguo wohore rũrigi okũhora rũrigi tu ũikare thĩ mũnene wakwa ĩtiguo Bwana asifiwe. Ucio nĩ Mũtabania International. Tondũ atũrĩkĩria na Bishop mũthuri ũrĩa. Na nĩndakena nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu ũretwo. Ũrũmie na ũtũrie ũhoro ũcio.
Bwana asifiwe. Ndikwenda gukira hau to nie nyumite itura ria Eldoret. Ndokire Jumaine na muthuri uria andu acio othe maria haha othe hatire mundu murata wa muthuri utani no wakeirwo nyumba akomage neteithagie kuu inyuothe mwaria Ndauga ti mathekania inyuothe mwaria ati mwindugu na muthee uyu na ni murata wanyu nie ndauga atiriri ni anjakeire nyumba na naku ngoroba inya ithiete naku gaka ni karamena muno haleluya. Ndauga nie ni njakeirwo nyumba ya gukoma ni muthee ucio riu mukiuga ni muri arata nie ndi murata namba imwe na muthee uyu na ndiguka Nairobi ndihoyaga toro anjakeire nyumba na andu aya ake othe to twi ndugu nginya maitu ni moi nyumba iyo na nditonyagio maundu mangi to no guke mutongoria arare ku na gutire mariri meri no ucio. Bwana asifiwe. Riu ni muthuri ukigire na gitio kinene muno na tuli urata munene muno na riria arakomire ndina bishop wakwa ndirathie muno nie Bishop Kariuki ucio niwe ndamanyitithanirie na Bishop Kigera muthee akoma ucio niwe wahurire thimu Samine ngwendaga igue ndeto ici niwe ngwendaga uigue ndeto ici muthuri uyu gwitwo Bishop Kariuki murata wakwa na ni mwana wakwa na ni ndimwikiire magongona mothe o guku na muthee uyu agituikana ucio niwe wariho muraigua niwe wariho Bishop Kariuki na niwe ndatigiire Kigera mathomage nake riu ni mundu utari ngarari na we wathuo na aria angi mwarugamio haha muri akangemi uguo ni muyi ati Bishop ucio murata wa Pastor Kigera na ni ndathire ngimanyitithania riu riria akomire niwe augire etwo uyu agikoma akoma Kigera uyu ari hau na hora hatiari ndagika nyingi nigetha njire muthee ni akoma. Bwana asifiwe. Riu ucio ni njaritie ndeto ciake wanyita nikio ndacoka hau na ni mwana wa Kigera rio kurugamagia andu haha aregire kurugama tondu ni Bishop Rona na ni moi mathiage ku nioi nao ni moi atiri ni marithiaga Kawangware ni Kawangware Kayole kanitha wake na muthee ni ahunjitie ku na arathiaga ku maundu mothe makarugama riu uguo nie ni ndakena muno ni guka ndokire Jumaine ini tondu ndingiuka to muthi ucio hatiri urata ini ngomaga kariri kau ndugagirwo ni nyina wa Mbiria na ciana ici ciake ndimahoyagira kuma Jumaine
Thank you. Bishop angiaria ndangirikia oko mutaramenya. Mutiranyita wega. Angiaria ndangirikia tondu marari ndugu na muthuri uyu muno. Gwitikiria Bishop ukirugame haha. Family ya ire tigitwo muke haha nigetha muhoerwo ni Bishop Bishop Peter. Ukai na ihenya please. By the way, niwe tugutuite ni wori hoera family tondu wa association kana gukwiriria gwake kuri Kigera ni marendanite muno muno muno. Nyina Bihia araikara ikugwetaga nyina wa Biriha. Kwire haha ohoro cio nĩ wama mũno ona ima kwamũrana kũrĩa Kanorero Mandĩo arokire gwakwa na mũtumia ũyũ wake okire kũhoera gwakwa aruta igongona rĩu. Rekei tũhoe. Ngai mwega mũtugi mũigua tha na mũhoreri ta ũrĩa we Jehova Ngai ũtũũraga muoyo nĩ tũngĩoya kanya gaka nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ inene mũno mũthamaki wa thayũ. Itharĩ na ndagĩka ĩno nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie gatũrũme ka Ngai. Na tondũ Jesũ wĩra ũyũ ũrorete oro gĩturi-inĩ nĩ tũngĩambararia rĩĩtwa rĩaku na tũrĩgoce mũno. Itharĩ na ndagĩka ĩno mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe Mwathani family ĩno nĩ aimĩra mbere ya arĩa angĩ nĩgetha kĩgongona gĩtheru ndĩmarehe kũrĩ we hamwe na andũ aya meha marĩ aira atĩ Jehova Ngai ciugo iria ciaririo nĩ Juthubu matukũ make hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ makuhĩrĩirie. Ithe wa maroho maitũ nĩ aigire wega atĩ we nĩ egũthiĩ no Ngai wa Isiraeli nĩ arĩũkaga nĩgetha amarorage. Aya nĩ ũrĩũkaga nĩgetha amarorage Mwathani igũrũ rĩgiĩ ciugo ciana ici Jehova Ngai cingĩenda kũũria iria iroragia ithe ona kana mũtumia ũyũ arĩ mwarĩ wa ithe witũ. Reke Jehova Ngai magagũcũthagĩrĩria na woka macokagĩria ciũria ciothe iria mũthamaki mangĩbatario nĩcio. Jesu mwana wa Ngai itharĩ ngwata ona ndagĩka ĩno nĩ tũngĩregana na roho ũngĩ mũthamaki ũngiuma mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũngĩĩta gĩkuũ ũke nĩgetha ũgĩĩre. Aya nĩ ũrĩ maithagwo hitho-inĩ waku na nĩ megũtũũra nginya makaigania thĩinĩ wa rĩĩtwa ithu rĩa Jesu. Naguo wĩra ũrĩa wothe ũrarutĩtwo mũthamaki nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ ũngĩgiria thĩinĩ wa rĩĩtwa ithu rĩa Jesu. Wega waku nĩ ũmaikaragie na wotũũre ũmairigĩire rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Nigetha tukaribishe Archbishop please kaito we muthuri ugitio nigetha arugame athie na mbere kuma hau. Archbishop bas Archbishop arauga ati aguka haha twarikia kuina rwimbo rwiragwo ati ni ngainaga uhoro mwega wa Jesu uria wa ngwĩrĩire. Na nikio mundu gwitwo Reverend Timothy eha ni ngainaga uhoro mwega wa Jesu uria wa ngwĩrĩire. Twaina Archbishop you take over. Asante. Ni ngainaga uhoro mwega wa Jesu uria wa ngwĩrĩire agĩtio nene wake agĩkua mũtĩ igũrũ
Mwathani twarogocwo mutigitikire kungeithia. Bwana asifiwe. Murega inyuothe Ngai ithe witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Atungati mũrega Ngai ithe witũ aromũrathima. Hamwe na ũguo ke njuge nĩ ndakena gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ. Na tondũ mũgĩkũyũ augire mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri, ndĩrona o mũndũ arũgama haha ta Bishop na kũrĩa kĩrĩa kauga na ndĩ na wakwa niona niĩ rĩ Ngai nĩ andathimĩte na ndĩ nake. Ũguo nĩ arũgame awĩbu andũ na ndakauge ũndũ. We waugire nĩ ũndũ ũcio nĩwe mũtimia ũrĩa wĩtĩkagĩra gũikaria gĩikaro kĩrĩa gĩ gĩakwa na akahe rũtha ona ndingĩnina mweri ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndaiguaga ena thĩna. Ũguo nĩ ngenaga mũno nĩwe. Rĩtwa rĩake nĩ Tabitha na tondũ ũrĩa ithaa rĩthiĩte ndinona ihinda rĩa kũmwĩra atĩ ona agĩe na ihinda rĩa kũmwarĩria ciugo igĩrĩ. Na hamwe na ũguo rĩ nĩ harĩ na mwana ũmwe wakwa ngwenda kũmuonia ũrĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa Kangema akoragwo Kanyenya-inĩ na nĩ kũrĩ andũ matungatanagĩra nao. Matha ndũgĩũkĩre geithia andũ ũcio nake nĩ ũmwe nĩwe watũmire nyina etwo maitũ nĩwe irigithathi no akoragwo rĩu arĩ itũra rĩrĩ rĩa Kangema kũndũ gũgwĩtwo Kanyenya-inĩ na nĩ anyitirwo na njĩra nene mũno nĩ andũ arĩa makoragwo menao. Nĩ wega kwaria mũno ũngĩmuona magĩtwarana na andũ a kanitha wa PCA. Mahinda marĩa twĩrĩgaine nao maugire atĩ nĩwe patron wa ngirũndi ciothe cia Kangema na kĩremba gĩake. Rĩu amwe na ũguo mũngĩkamuona kwa PCA nĩ arĩ na gĩtĩo na andũ acio na njĩra nene. Hau nĩ ndauma gũkĩenda kuuga atĩ ndauga tũine rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ Julius ũrĩa menyete ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ wega makĩria gũkorwo tũgĩkinyũkithania nake haha twaga na mwĩrĩ tũgakorwo nĩ tũraranĩria ũhoro wa thimũ. Nĩ ndĩronaga ta njũĩ Julius mũno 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 no nĩ ndĩraiguire atĩ ndirĩ handũ ndĩmũĩ nĩ kũrĩ arĩa mamũĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩenda kuuga kũringana na ũrĩa njiguĩte na arĩa ndĩmũmenyete ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa gũkorwo atĩ we nĩ ũmwe wa arĩa Mwathani Jesũ augire atĩ we roho waku ũgũkoma ũgũkorwo kũrĩa andũ arĩa metĩkĩtie maroho mao mathiaga. Mwathani arogocwo. Ndaigua ngumo nene mũno na ndamwenda mũno. Nĩ ndanatungatĩra na ndanagĩa na ihinda rĩa kũheo magongona ma mathiko no ngumo ya kĩgera nĩ yanenehera na njĩra nene mũno. Na to ũguo wiki ona arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa wega wake nĩ aingĩ mũno atũma tũcemanie na arata akwa tũterĩgaine no nĩ ũndũ wa ũrĩa mamwendete na nĩ ndĩmwendete twacemania gĩikaro gĩkĩ inyuothe arĩa tũterĩgaine. Ngai ithe witũ aromũrathima. Reke hagĩthire oro wothe harĩa othe tũrĩcemanagia. Na rĩu hamwe na ũguo ndirenda kwaria mũno ndacothereria ndona nĩ thaa ona werora thaa yaku no ndirenda gũcigweta tondũ nĩ irehire thithi. Nĩ ndĩrenda gũteithania na mũrũ wa ithe witũ Bishop Njũru ũyũ wa itũra rĩrĩ rĩa Kangema onakorwo akĩrĩ haraihu na ndĩrenda athomere andeithie gũthoma ibuku rĩa Isaia 51 otomera-inĩ twĩrĩ ĩmwe 57 Isaia 57 mũraini wa mbere na wa kerĩ. Isaia 57 mũraini wa mbere na wa kerĩ nĩgetha tũthiĩ tũhanyũkĩte. Ngai tũthome. Hĩ kaĩ andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo
na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio matikone mũtino ũrĩa ũgũka, na magatonya thayũ-inĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Mwathani arogocwo, ciugo icio nĩ ngũiguaga iringaine na ũndũ ũrĩa twĩnaguo mahinda-inĩ maya, kũringana na ũrĩa ndaigua ngumo ya mũrũ wa ithe witũ. Niĩ ndamumenyire tene, no gũikarania tũikaranĩtie ihinda rĩa mĩaka ta 3. Nĩ njiguĩte mũndũ wĩna Ngai mũnene, mũndũ ũrĩ gĩtĩo kĩnene, na mũndũ ũtarĩ ũru ngoro. No hamwe na ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Inyuĩ rĩu nĩ mũraigua kwĩna thĩna mũno na makĩria ya family nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrũ wa ithe witũ agĩte na ihinda rĩa gũtũtiga. Kiugo kĩroria atĩrĩrĩ, atĩ kaĩ andũ arĩa ega, andũ arĩa athingu no gũthiĩ mathiaga no gũtirĩ mũndũ ũrũmbũragia ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ njũĩ wega atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũhoro ũcio mũrũ wa ithe witũ akoretwo naguo, ũcio wario thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo atũrĩte atungatĩrĩte. Kwahoteka ti andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ kuo tũhana take. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩrutĩire indo ciake, akerutĩra ngoro yake, na agatungatĩra wĩra wa Ngai na njĩra nene. Ũguo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ no kũmaka mũramaka. Kaĩ mũtareciria athiĩte kũ? Kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Kũndũ kũu athiĩte rĩ, nĩ kũndũ gũtarĩ ũru angĩona. Nĩ ngũcayaga mahinda marĩa ngũmenyaga atĩ arĩ na kuma mĩaka 10, kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kwĩremererwo hanini, kuma rĩrĩa atangĩahotire gwĩka ũndũ ũrĩa endaga gwĩka. No nĩ atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo, we na indo ciake ndagĩte gũkorwo agĩtungatĩra Ngai, ndagĩte gũthiĩ ng'endo cia wĩra wa Ngai, ndagĩte gũcaya nĩ ũndũ wa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũkire na twĩcirie, rekei twĩrute nake. Niĩ ndĩraigua kwenda kwĩruta nake. Angĩkorwo ndĩ handũ ndigairie, Ngai andeithie hote gũkinyanĩria gwĩtĩkia kũigana ta gwake. No akorwo nĩ nginyĩtie, Ngai arondeithia gũtũũria ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Ndingĩhota kwĩyuga nĩ ũndũ nĩtwĩragwo atĩ nĩ tũrĩ na ira aingĩ. Inyuĩ nĩ inyua ira na mwaruta wĩra atĩ mũrũ wa ithe witũ korwo nĩ inyuĩ mũroragio angĩrathire muoyo-inĩ gũtarĩ kũhingwo. Mwathani arogocwo. Na rĩu ũndũ ũcio Ngai ithe witũ aromũrathima. Hamwe na ũguo nguga family, yai na ihinda rĩa gwĩtĩkia maandĩko ma Ngai nĩ matheru. Tigai gũtangĩka ngoro. Ihinda rĩrĩa mũkoretwo mwĩ nake, Ngai nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩrĩte, na kũrĩ kaũndũ arendagwo akinyanĩrie. Mĩaka 10 ĩrathiĩ na 2, o Ngai akĩmuonagia atĩ ũyũ nĩ ndĩramũbatara, no nĩ ũndũ nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda eke thĩinĩ wanyu na harĩ kanitha, akamwe ihinda rĩega. Yai na ũhoro wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ kũrĩa mũrũ wa ithe witũ arĩ. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ona angĩrwo acoke thĩ, ĩno ĩhũtagwo, ĩno ĩiguagwo ruo, ĩno ĩkoragwo na kĩnyararano, ndangĩigua akĩenda, tondũ macio mothe nĩ marĩa ahĩtũkĩire. Ngai ithe witũ aromũrathima. Rekei twĩtĩkĩre na twĩcirie wega atĩ athiĩte kũrĩa maroho ma andũ arĩa athingu mathiaga, na gũtirĩ ũru ũngĩmuma thutha rĩu na mahinda marĩa megũka. Eterere karumbeta kahuhwo nĩgetha atuĩke mũgai na arĩa matoretie. Ngai aromũrathima. Hamwe na ũguo, harĩ ibuku rĩngĩ rĩmwe tu ngwenda gũthoma, thomerwo nĩ mũrũ wa ithe witũ, ibuku rĩa Ayubu 19. Ayubu nĩ 19 mũraini wa 23 kinya 27. 23 nginya 27. Ayubu 19. Ayubu 19 ho tũrĩ. Na rĩkorwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, na rĩkorwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, na rĩkorwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene na tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũria arĩ o kuo muoyo,
na atä marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ, nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciarĩkia kwĩha, na mwĩrĩ ũyũ wakwa wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Nĩũkĩonera ngamwĩonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ta mũgeni. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo ciaririo nĩ ndungata ya Ngai. Ndĩrona ona korwo mũraithe witũ ndakundĩte ruo ta rũrĩa rwakoretwo rũkinyĩrĩire Ayubu, onake nĩagĩte na ihinda rĩa kũigua mwĩrĩ wake wagĩte thayũ. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩo kĩrauga atĩrĩrĩ, ona korwo no ngorwo nyarirĩkĩte na njĩra ĩhana ona rĩ, na njĩra nene atĩa rĩ, ndĩ ũndũ ũmwe ndĩramenya na itangĩcoka gũtuĩka ndĩracoka na thutha, nĩ atĩ mũngũri muoyo. Ona korwo no ngorwo ikonde ciakwa irĩkĩtie kwĩha rĩ, ũrĩa wanyũmbire, ũrĩa wangũrire muoyo, na ndĩmũira niwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ. Na nĩ ũndũ ũrĩa etĩkĩtie rĩ, ta ũrĩa mũraithe witũ erutanĩirie na njĩra nene rĩ, kĩo ĩkauga atĩrĩ, na nĩ njũĩ agakorwo arĩ wa mwena wakwa. Mwathani arogocwo. Ndikamuona ta mũgeni. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, icio nĩ ciugo cia mũndũ wĩtĩkĩtie na mũndũ ũramenya kũrĩa athiĩte, atĩ ona kũngĩgĩa magerio ma mũthemba ũhana atĩa, ithuĩ tũrĩ kuo ihinda rĩrĩ, no tũgĩe na ihinda rĩa kũgerio. No nĩ atĩrĩrĩ, we ũreigua atĩa? Ihinda rĩaku rĩngĩkinya rĩ, no uge atĩ mũkũmbi nĩ agakorwo mwena waku. Mwathani arogocwo. Ngai ithe witũ arotũteithia. Itio icio ndĩrona ciagĩrĩire mũno mũrũ wa ithe witũ angĩkorwo nĩguo atũrĩte enogagie na wĩra wa Ngai na indo ciake, ona angĩhinyĩrĩrĩka atũrĩte acokanagĩrĩria andũ. Mwathani arogocwo. Rĩu na kiugo kĩa mũthia kĩraugire, ndaigua kĩauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararĩ thutha wake, andũ arĩa mararũgamĩte nake, gũtikagĩe mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũru ngoro. Atĩ ona korwo kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũru na mũrũ wa ithe witũ Julius, nĩeherie ũru ũcio, na arĩa makoragwo nao nĩ amohorete o kũrĩa mangĩthiĩ maringaringe, mauge rĩu tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno, rĩu tũrendaga gũtongorio nĩ mũtongoria ũyũ, atĩ ndarĩ na thirĩ orona atĩa. Mwathani arogocwo. Ciugo icio nĩ cia mũndũ ũiyũirwo nĩ wega wa Ngai, tondũ ndarĩ thirĩ angĩenda. No nĩ atĩrĩrĩ, ciugo icio nĩ agweta mĩciĩ o ta ĩrĩa yaumire kanua-inĩ gake. Niĩ ndimenyete gũkararia, tondũ njũĩ ciarĩtio nĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai, atuĩka nĩ aranĩte o manyũmba marĩa mothe arĩa aratongoragia mangĩingĩra nĩ agathirĩ. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, manyũmba nĩ maingĩ, Ngai aromũteithia. Mũtigatuĩke atĩ ũgũthiĩ nyũmba ĩno, ũyũ ũngĩ athiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ, mũtuĩke ta mwaharagania. Nĩ ũndũ ũcio tiguo muoroto wake. No arenda mũikare mũrĩega kũrĩa guothe mũrĩthiaga, hage mũndũ ũngĩmuna mũtĩ, nĩgetha mwĩtĩkĩrĩkage na mũkoneka atĩ mũrĩ andũ a Ngai na no mũnyitanĩre na ngwatanĩro oro yothe. Niĩ ngĩenda kuga atĩ ndirenda gũthiĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mathaa matũikĩtie. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa ũratongoragio nĩ mũrũ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ arĩa maraikaraga nao metha-inĩ, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ wĩra ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ, nĩ kũrĩ na general secretary. Na mũndũ ũthiĩ kũrĩ general secretary rĩ, amwĩra nĩ ndakorerwo nĩ ũndũ wa mũthemba mũna rĩ, igongona oro rĩothe rĩ, general secretary nĩ agwĩta arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ metha-inĩ nĩgetha marĩrĩrie kũndũ kũu. Aruti a magongona mekuo, kĩrĩa kĩrabatarania no kũiguana atĩ nĩ twakorwo nĩ ũndũ ũyũ na igongona rĩrĩ tũkũrutĩrwo nĩ ng'ania, mũkorwo mũrĩ ngoro ĩmwe. Rekei hage kaũndũ oro na kamwe kangĩmwamũrania, korwo nĩ ngũrio, ona korwo mũndũ no mũndũ, gũtikae gũtuĩka atĩ kũrĩ ũru ũngĩũka gatagatĩ-inĩ. Andũ angĩ manacuha na arĩa angĩ ũkaigua atĩ niĩ ũcio angĩkorwo nĩ athiĩ hatirĩ kĩrĩa, kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wanyu. Rekei wega wa Ngai ũmũigane. Ũndũ wothe ũngĩũka wĩgiĩ igongona, gĩai na ũhoro wa gwĩta bodi ĩrĩa ya kanitha, mũrĩarĩrĩrie, na mũngĩenda ũteithio
uteithio ndo ume miena oro yothe ni undu gutire handu hena muhingo mwathani arogocio amen riu kumanagia na hau ndenda guthii makiria hau ngwenda kuga atiriri ni undu mathaa ni ndirona uria mathiite na no ngenda gukimagweta ri riu ni cia kinya thaa 10 na andu aingi ni mathiite thiini wa nda uria tukoragwo twi nao o ta uria muturire wa bururi uyu uhana kuri andu maturaga na ndawa mihuko na agikorwo ndari aranyua ni kuhinyiririka agikorwo anyuaga arite ucio ena thina koguo tureithie roho na tureithie andu ario ithe witu ni ngwenda tugie na horo wa gwiciria uria tukuma gikaro giki tuthie haria hagereire na riu ngwendagira master of ceremony nigetha atuonie na atuhe mubango uria tukugia na horo ucio wa guthie na Ngai no gutwika maundu mega Kai tuhurira Bishop Ruru wega thank you muno athuri aitu mako mari andu haririku matiaragia muno ngwenda gwita Joram nigetha atuhe vote of thanks jokerie Joel Bogua nigetha kuma hau atwire uria tuguthie Joram karibu thank you Mwathani agocwo nĩ nyuma haha rĩngĩ na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu na njuge atĩ he handũ ndathomete kĩrĩkanĩro ngĩona handĩkĩtwo atĩ it's not the quantity of years but the quality in those years nĩ mabuku marĩa ma kĩrĩkanĩro marĩa matathomagwo na ngwĩciria mũthuri ũyũ ndĩrarorire family itũ ndĩrona ona ithuĩ no tũrateithĩrĩria mũthuri ũyũ athiĩ na ihenya tondu mawira maria turutithĩtie mũthuri ũyũ nĩ maingĩ mũno ndĩrenda ndĩmwĩre atĩ ithuĩ nginya rĩrĩa tunaga mbũri ciene magũrũ tũrĩ anake a mũciĩ ũcio twakinya gũthiĩ kuga nĩ tũragĩte mbũri ciene na tũkaunanga magũrũ tũranagia atĩrĩrĩ memba nĩ oĩ tũramwĩtaga memba wona twaigua memba nĩ oĩ ona ũrĩa unĩte mbũri ene magũrũ agacoka toro memba agagĩthiĩ na nĩ akerira na gwĩ kũndũ kũmwe ndirikanaga twathire tukihandwo muno memba akiuga atiriri ati mungiona tukite tuohete iremba tucinyogorete oguo mutwe we are very serious na tukiuma kuu twari na muiritu mwathani agocwo ndirenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gutuhe mwanake uyu witagwo Julius Kamau na njuge ni wega muno ni tondu wa gutuhe miaka iyo miingi miaka 73 ti miaka minini na njuge ati guka kana ithe nĩ matwĩraga atĩ nyina wao akuire kĩgera geka mũndũ kanini tondũ nyina wao akuĩte 1915 ũrĩa maugaga na kĩgera ciarĩtwo ro hau 1914 koguo nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ Ngai ndetĩkĩrire Julius akue e mũnini nĩ aretĩkĩrire Julius akũre na atungate na akinyanĩrie mĩaka yake koguo nĩ nguga ngatho kwĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa gweterera nginya Julius arere ciana ciake andu arĩa ndĩrenda gũcokeria ngatho mũno nĩ andũ a family nĩ ngwenda gũcokeria maitũ ngatho mũno nĩ tondũ rĩrĩa oririo nĩ Julius ndaregire na nĩ etĩkĩrire kũrikanya njũĩ icio ciothe mũiguire nginya agĩũka gũkũ bũrũri wa iria na ũkĩ na kũndũ gũkũ kũrĩ iria na nĩ kũrĩ ũkĩ koguo gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũgũikara kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ mbuĩ nĩ tũkwenjerwo na njokerie ciana ciake ngatho ona nĩ gwĩtĩkĩra kũmwĩta baba na gwĩtĩkĩra kũrerwo nĩwe nginya hau mũkinyĩte na njuge atĩ nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa inyuĩ ta family kũrekereria Julius gũtungataga andũ arĩa angĩ tondũ korwo nĩ mwaregire Julius atũtungate ona kanitha ndangĩakire atĩa ndangĩathire no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwanyu nĩkĩo Julius atũtungatĩte na nĩkĩo ithuothe tũkĩte haha nĩ tondũ wa family kũrekereria Julius koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na wathonia aitũ nĩ tondũ wa gũtũgũrĩra ona arĩa metĩkĩrire Susan wao oke gwitũ Ngai aromũrathima mũno nĩ ngũcokeria kanitha ngatho na itanaria ũhoro wa kanitha njuge ũndũ ũmwe atĩ nĩ wega kuonia mwana njĩra ĩrĩa njega atĩ ona akũra ndageka atĩa ndakamiuma tondũ niĩ ngĩrerwo ndĩ kahĩĩ kanini nyũmba ĩrĩa yarĩ ya guka wa kĩremba ya ndoro nĩyo yathomagĩrwo kanitha na rĩrĩa Julius akũrire aneneha aigana nyũmba yake nĩyo yathomagĩrwo kĩ kanitha nyũmba ya kĩgera yauma yathamĩire kanitha twĩtaga watũmwo harĩa thutha wa nduka cia Kanorero na rĩrĩa yaumirwo thutha na rĩrĩa ya Kamau nayo yaumirwo yathirwo kanitha wa Gakobu koguo nĩ wega we mũthuri we mũciari wonie mwana njĩra ĩrĩa kĩ njĩra ĩrĩa njega tondũ tiga Kamau wonetio kwambĩrĩria kanitha gwake nyũmba tũtingĩrĩ kanitha wa Gakobu ta wĩcirie korwo kĩgera
nĩ njohi arugaga nyũmba. Ta wecirie korwo ũkĩgera nĩ waganu arutagĩra nyũmba. Maũndũ macio nĩmo tũngĩrona mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya wa mũthĩ. Koguo rera ciana ciaku wega no monie njĩra ĩrĩa njega. Andũ arĩa angĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa marutithanagia wĩra na Julius kana family yake ya kerĩ auma mũciĩ. Harĩ andũ mareyĩtaga Cooper Riders. Na tuga Cooper Riders no ĩgũthiĩ na mbere. Andũ acio mwamkĩre ngatho citũ mũno. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkoragwo na Julius kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mũgaikarania nake na nginya ona rĩrĩa arwarire mũtietĩkĩrire kũgũithia wĩra wake. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndĩrenda gũcokeria andũ arĩa angĩ tũrutithanagia wĩra nao, harĩ andũ a parliament na nĩ moka haha na nĩ matuĩka wega na nĩ matũtirĩrĩire mũno. Special thanks to the parliamentary group. And this one goes to our Deputy President, Honorable Kithure Kindiki. Please, when you go back, say hi to him and tell him we are very grateful for whatever he did to us. Na rĩu njoke njume hau, njuge kũrĩ andũ angĩ tũrarutithanagia wĩra nao, andũ aya othe makoretwo haha ciana ici cia Julius, ona maitũ nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra hamwe nao. Thengio nĩ tondũ wa mandagĩtarĩ marĩa marutaga wĩra na Wanjirũ, ona acio angĩ othe twanarutithania wĩra nao. Ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha wa Kahatia ũrĩa ũrutithanagia wĩra na Maina. Andũ acio othe makoretwo matũtirĩrĩire, Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu nĩ ndĩrenda gũka kũrĩ arata. Tũrĩ na arata aingĩ mũno ona ndingĩhota kũmagweta. Angĩkorwo wĩ mũrata witũ na nĩ ũtũtirĩrĩire na nĩ ũrutĩte indo ciaku, Ngai arokũrathima na ũtonga mũingĩ ta wa Joseph wa Arimathea. Nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũgakorwo tũkĩenda kĩndũ ta rĩu tondũ nĩ tũkũhikania mohiki meko megũka, ũgoka ũgatũrutĩra indo ciaku. Ta rĩu tũraigua nĩ tũrenda gwaka kanitha ũngĩ, ũgatũrutĩra indo ciaku. Ngai aromũrathima na ũtonga mũingĩ mũno. Njoke rĩu njokerie andũ arĩa metagwo service providers. Kwĩna andũ matũteithĩtie mũno, matũhete hema ici, harĩ matũrugĩire, harĩ maratuoya video, harĩ matũhete speaker ici, mũndũ wothe ũtũteithĩrĩirie nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Njokeria administration itũ ngatho, thengio nĩ tondũ wa gũtũtirĩrĩra, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri wa itũra rĩrĩ, na hau thiĩ special thanks to the county government of Murang'a. Nĩ tondũ nĩo matwĩtĩkĩrĩtie kũhũthĩra kĩwanja gĩkĩ. Ngai arathime mũtongoria wao Dr. Irũngũ Kang'ata na mathiĩ na mbere na kũrathimwo. Rĩu njuke hemeno, njuge atungatĩri aya niĩ ndingĩhota kũmũcokeria ngatho, tondũ rĩrĩa muonire njamba ĩno itũ no ĩtungate, mũtiahingĩrĩirie ũtungata wayo. Ngai amũrathime mũno. Na rĩu ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũthuri ũyũ arendete nĩ maũndũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi mũhari wa 8. Maũndũ marĩa mama na marĩa matĩku, maũndũ marĩa mega ona marĩa matheru, maũndũ ma kwendeka na marĩa ma kwĩrirĩrio, maũndũ magĩrĩru na marĩa ma kũgocwo. Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent and praiseworthy, let us think about those things. Nĩgetha maũndũ marĩa mothe andũ monaga tũgĩka na tũkĩigua na tũgĩciria na makĩona mamekage na Ngai atũranie nao. Rĩu ndĩrenda gũka hemeno njuge mũrathi, na inyuĩ mũrathi, ona inyuĩ mũrathi, mũrathimwo mũrathimwo. Kigera wa kweli huyu, Kigera wakwe ndarekererio take kabisa, na tondu we mucokia wa ngatho na kaingĩ acokia ngatho mationaga wa kũmacokeria ngatho. Rĩu na ithuĩ nĩ tũgũcokeria ngatho. Ĩno atwarĩria wega tũmũgũthĩre ikarũheni. Njuge rĩu tũkĩrĩkĩrĩria committee arĩa maracemanagia kwa nyina wa Biriha othe nĩ magacemania Monday nĩgetha mabunje committee, na ti Monday ĩno, nĩ Monday ĩrĩa ĩngĩ. Koguo Monday ĩno mahurũke, no Monday ĩrĩa ĩngĩ mathaa ma thinacara ya hwaĩ-inĩ nĩ tũgacemania kũu ithuothe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kũbunja committee na tũkĩrĩkĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo matigarĩte. Rĩu nĩ tũkuma haha nĩgetha tũthiĩ tũkahurũkie Bishop Julius gwake mũciĩ. Nĩ na haha kĩanda hetagwo Kanorero, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo, na nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana family yothe na kanitha wothe
nĩ tũkũmũria mwĩtĩkĩre tũthiĩ kuo, na arata arĩa a hakuhĩ mũno, no andũ arĩa angĩ mekũigua matikũhota gũthiĩ. Twĩna irio tondũ nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiu mũno, na irio ciĩ gũkũ kĩharo gĩkĩ ciĩ tayarĩ. Acio makuaga tũtawa, acio tũkwĩragwo nĩ bishop nĩ tũkũheo irio, na irio nĩ packed. Koguo ũgũkorwo kĩheo gatumu gaku gatũ irio kũrĩa ũhũne, no kũrĩa ũrĩ gũkũ, no coke ũkĩrĩkĩrĩrie. Acio twauga nĩ megũthiĩ, acio matikũrĩa irio gũkũ tondũ irio ciao ciĩ kũrĩa mũciĩ. Koguo mwĩtĩkĩre, twĩtĩkĩre ũguo twauga atĩ andũ a kanitha na family members irio ciao ciĩ kũrĩa mũciĩ. Koguo twauma haha twarekererio tũgũthiĩ tũrorete kanorero, gũtirĩ iriga tondũ tũgũgĩthiĩ twĩ mũcabara, no andũ arĩa angĩ megũtigwo haha makĩrĩra haha. Unless chairman ngorwo harĩ ũndũ itanoiga, ngwĩciria nĩ ndarĩkia na nĩwe ngũcokeria, nĩgetha rĩu tũkĩhoerwo mahoya maku haha, na ũcoke ũkiuge tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irio, nĩ ũndũ wa arĩa mekũrĩra haha, nĩgetha tũgĩcoke tũkiumagare. May God bless you. Mũrĩra-inĩ wa kabethi rũĩ rwega, njĩtĩkĩrie Bishop Njũru ũke haha kindly, ũhoere irio, ũcoke ũkĩhoere rũgendo rwa gũthiĩ harĩa tũrathiĩ. Amen. Bwana asifiwe. Asante Bishop. Thank you. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Nderwo njũke hoe nĩgetha tũtirihe igongona rĩa haha, nĩgetha tũthiĩ igongona rĩa kũrĩa mũciĩ. Rekei tũhoe. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai ithe witũ agocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, kĩhumo gĩathana gĩa thayũ, nĩtuoka mbere yaku na mbere ya Mũrungu na mbere ya Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩrĩa tũnganire kĩharo-inĩ gĩkĩ mahinda ma rũcinĩ, nĩtũkũririe rũtha ũgomane hamwe na ithuĩ no tũtongorie, na nĩwĩkĩte ũguo. Na rĩu nĩtũrutĩte igongona rĩa haha kĩharo-inĩ nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa ũhurũkĩtie Julius Kamau. Nĩtwagũthaitha Mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ningĩ Baba wa matu-inĩ, ona aria arĩa othe marĩtie we mwene ũkamahũthĩra. Na rĩu tondũ nĩtwarĩkĩrĩria haha, nĩtũkuma haha nĩgetha tũthiĩ kũrĩa mũciĩ tũkahurũkie mwĩrĩ wake. Twagũthaitha atĩrĩ, wĩtĩkĩre gũtũtongoria ona gũtwarana hamwe na ithuĩ, ona ningĩ gũtũkinyia kuona thayũ, ona igongona rĩa kũhurũkia mwĩrĩ wake Mwathani, ona rĩo wĩtĩkĩre kũrĩtongoria. Tũtongoretio nĩ ndungata yaku Archbishop Sira nginya harĩa tũkũrĩkĩrĩria Mwathani. Maũndũ macio mothe twamaiga moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Rĩu ningĩ Mwathani, nĩ kũrĩ na irio iria iharĩrĩirio ciĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona iria cirĩ gĩikaro kĩa mũciĩ. Ciothe nĩ twacitherithia. Gũtigatuĩke kwĩ mũndũ ũkũrĩa irio icio imũthũkĩre, reke ituĩke cia kwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ, nĩ tondũ cia Roho Mũtheru nĩ tũhetwo na no gũthiĩ na mbere na gũtũhe. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Mwathani, na rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Rĩu Mwathani, twarĩkĩrĩria haha, nĩ kũrĩ na andũ matekũhota gũthiĩ kũrĩa mũciĩ na nĩ mekũnyita thabarĩ ya kũinũka. Ng'endo ciothe ona arĩa megũthiĩ mũciĩ Mwathani, twaciga moko-inĩ maku. O ũrĩa wĩtĩkĩrie gũtongoria andũ marehe haha-rĩ, ĩtĩkĩre ona rĩu kũmatongoria, ona mũndũ akinye oro gwake na thayũ. Maũndũ macio mothe twamaneana harĩ we, tũmenyete nĩ waigua na nĩ watũthikĩrĩria, na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũtongorie, na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũtongorie, kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũtongorie, na kwa roho twahoya ũtũtongorie tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa ndungata yaku, ũtũtongorie tũkĩrĩa, ona ũtũtongorie tũkĩinũka, na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Macio mangĩgana maiganithio nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu please, nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ, na tũkwenda ngari ya mwĩrĩ ĩtũtongorie,
na ithuĩ tũmiume thutha. Atungatĩri kindly. Cia tungatĩri.
twendete no twiciragia meciria mega na mathayo nĩ tũgũcokia ngatho awa matu-inĩ nĩ tondũ ithe witũ twĩ mũrango-inĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩgũkomwo nĩ mũrũ wa ithe witũ na we nĩwe ũkamwĩta nĩgetha etĩke. Rĩu baba wa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũtũgĩa mbere, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ na ithe witũ kĩrĩa kĩngĩgia igongona rĩrĩa agĩrĩre rĩ wa mũthingu reke kĩehere. Kĩngĩehera rĩ tũrathime ithuĩ othe o mũndũ ihinda rĩake, ũcoke ũtũhithanie na rũgao rũmwe nĩgetha tũtuĩke mũndũ ũmwe, nĩgetha tũkĩruta wĩra ũyũ rĩ kĩrĩa tũrĩgwatĩra mũico-inĩ rĩ githĩ to kĩrathi gũkiumanĩte na wega waku amagĩkinya mbere yaku wega na thani ciaku Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũu tuoka na rĩu tũngĩikara-inĩ matakinyĩte tondũ namo mathaa no mathiĩte. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgũthoma maandĩko marĩ Johana 11 mũthenya wa 25 na 26 tũkĩgeria gũthiĩ tũthiĩte kũringana na mathaa maratũtwara. Tũgũthoma ibuku rĩa Johana 11 mweri wa 24 na wa 25 nginya 26. Rekei tũthome. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ maandĩko matheru mararia ciugo icio marĩa matũmaga tũtũũre mũbango-inĩ wa Ngai na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũtagathira. Mwathani Jesũ nĩwe ũraria ciugo icio akauga atĩ ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndarĩ hingo agakua ona angĩgakoma no agatũũra muoyo. Na ciugo icio nĩ cia ma mũno tondũ ithuĩ nĩ tũĩ ona kiugo gĩtwĩraga wega atĩ we athire gũtũthondekera handũ na harĩka no twĩte na ithuĩ tũikare hamwe nake. Ũguo nĩ tũramenya wega atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũkoma na kũrĩ na ũhoro wa kũriũka. Rĩu ũrĩa wothe ũgũkoma thĩinĩ wa Mwathani ndarĩ hingo atagatũũra muoyo tene na tene. Maandĩko marĩ kũguũrĩrio maratũririkania wega magatwĩra atĩ gũkenera arĩa makomaga me thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ nĩ makũhurũka mawĩra mothe maritũ, na nĩ atĩ ciĩko ciao nĩ ikamauma thutha mahinda marĩa karumbeta karĩ huhwo nĩgetha matuĩke a gũtonya kĩhurũko-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ twĩtĩkĩtie na tũkawĩtĩkia mũno atĩ ũyũ rĩu ũrĩ haha rĩu ona angĩkorwo nĩ agũkoma mbĩrĩra-inĩ nĩ atĩ mahinda marĩa muoyo wa tene na tene ũrĩ guũranĩrio nĩ arĩtuĩka mũgai hamwe na Mwathani Jesũ. Rĩu hamwe na ũguo tũkuga ithandũkũ rĩharũrũkio ũrahingũra macini ahingũre ũrũ inyuĩ erĩ tahiagiai hau hanini mũtige gũthiĩ kanyi na mbiriha ũmũthiĩ ũkore onage haha mbere. Erekeire o matu-inĩ
Marume gatiri kanini kanini. Akohota kĩrĩa igũrũ wa ithandũkũ please. Ngerie gũikia metha igũrũ. Rĩu tũthiĩ na mbere nĩgetha ũhoro ũcio arĩa mwĩna tĩri mũtungatĩri ũyũ no kwamba gũikia acio angĩ othe matanamba gũikia nĩgetha ũhoro ũcio tũgĩthiĩ ũguo tũgũthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria ithatũ kuma 17 ekuga atĩrĩrĩ ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩrĩ tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wa mũkanguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ ndũkanaũrĩe tondũ wa ũhoro ũcio rĩ tĩri nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku rĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku naguo nĩ ũgũkomerera mĩigua na mahiũ ma nyeki na mahiũ ma nyeki-inĩ na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo amu we ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ acio angĩ nĩ maikie ũkũhoya mũtumia wake aheo tĩri aikie ciana ciake ciothe nĩirĩ o gatĩri o mũndũ atige na ikũmi ciana ciake cia beci Basi, Bwana arogoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Leo atugethi emachekia. Basi, tugura tugwika. Tukwenda muthuri uyu tumuthike na gitio. Na muthuri uyu ni wa andu othe. Ndarora iyetu anake, airi, atumia, athuri othe gutire mundu utaranyitwo ni kiundu kiu. Ngwenda tumuthike ithuothe. Amen. Koguo mundu wothe wina miaka yokuru rikata riri Bwana asifiwe leo tugwitikiria mabe maikie tiri haleluya atumia aria akuru maikie na athuri aria akuru miaka 60 and above era oyo tutaga tũrũmĩrĩrie
Bas, atumia na ile tumemoke. Atumia na ile tu. Atumia na ile niki. Atumia na na kazi utumia na mwile tuende wiki yetu. Kemwe tu wehere. Bora ka tutika muguri wote wothe. Okay mwe tu ukehera. Atumia na ile tu, atumia na ile tu. Okay mwe tu. Tugetekera wiki igere tureige. Haya. Yo kwa atumia na ile tu. Mweheria ihau. Bai mutige wikia tiri abeherio. Anake okai mtu tusaidie muthuri huyo please. Unafikia hapo. Kuja tusaidie. Anake muoe ikuo. Please,
mutharaba aria mena mutharaba aria mauma Elija mutheko mutharaba Haya, Bwana asifiwe. Amen. Leo nitwakenda muno nĩ wĩra ũcio maruta mwega wa Julius. Itucokie rĩu gĩthomo gĩthĩnjĩro nĩgetha gĩthĩnjĩro gĩtwĩre ũrĩa kũhana. Gĩthĩnjĩro reke mũthuri ũcio hĩtũke no gũtũhandĩra mũtharaba na ateithĩrĩrio inyuĩ mũteithĩrĩrie hau mũteithĩrĩrie hau nĩgetha tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria 35 ũthecererie hau thĩinĩ kidogo na twatware thĩinĩ kidogo gatagatĩ hau nyitĩrai ũguo rĩu harĩa hanini mbere hanini ũtige kei tũthome rĩu kei tũthome kei tũthome kei tũthome tũgũthoma thĩinĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria nyitai oro ũguo 35 mũhari wa 19 nake Rakeli agĩgĩkua onakorwo haragweta Rakeli nĩtwĩti Rakeli twathika haha twathika ũ Julius no maandĩko no nginya tũgĩthomera makiugĩte rĩu kĩreke ingĩcenjie hanini nake Julius agĩgĩkua no maandĩko maugĩte Rakeli agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Efiratha na no kũrũte gwa Bethlehemu nake Jakubu agĩkĩhanda gĩtugĩ kĩrũngiĩ mbĩrĩra-inĩ yake nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩtũire gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Rakeli ona ũmũthĩ Mwathani arogocwo rĩu ina mbere kũhanda gĩkĩ gĩgwĩtwo gĩtugĩ kĩa Bishop Julius Kamau tondũ noguo kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake na gĩgũtũra mbĩrĩra-inĩ yake o nginyagia mahinda marĩa Jesu agacoka Mwathani arogocwo maigua kĩa Rakeli gĩtũire mbĩrĩra-inĩ yake ona ũmũthĩ nakĩo gĩgũtũra mbĩrĩra-inĩ ya Julius o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka nĩkĩo tũhandaga gĩtugĩ kĩu tũgĩtaga mũtharaba nĩ kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkristiano na ũhoro wake nĩ atĩ tũgweterera nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo nĩgetha akariũkio hamwe na andũ arĩa angĩ atheru ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria rĩakinya rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo rĩu twakinyia hau no kũhoya Kaitohoya Jehova Ngai mwene hinya wothe we ũiyũrĩtwo nĩ tha ona ũtugi tũgacoka mbere ya ũthiũ waku ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ twĩnyihĩirie rĩtwa rĩaku mũthamaki mũthingu nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtuĩkĩte kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩra ũrĩa wothe ithuothe tũkũrũrũnganĩte gĩiko-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ waguo mũthingu rĩu nĩ tũikĩtie tĩĩri mũthamaki mũthingu na wĩra wothe tũkaũkinyia mũico o ta ũrĩa merirĩria na matanya ma ngoro citũ moima tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno kuona rĩrĩa andũ megũikagia tĩĩri gũtirĩ ũgurarĩtio nĩ gĩciko ona kana theci mũthamaki mũthingu na rĩu nĩ twakinya wĩra ũcio mũico o kinya twakĩhanda mũtharaba rĩu tũngiuma gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mũthingu na tumagare ĩtĩkĩra gũtwarana o ũmwe witũ nĩgetha arĩa matuonire tũgĩũka ithe witũ matuone tũgĩcoka ĩtĩkĩra gũtũgĩa mbere thutha mwena ona mwena nĩgetha tũrĩithio na tũmenyerwo nĩ ithe witũ Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Ngai wa igũrũ na roho na Jesu Mwathani witũ naguo thamaki tũthamakĩrwo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Mwathani witũ amen hena ihũa rĩa mũtharaba nĩngĩrwo nginya okorwo rĩrĩ ho ihũa rĩa mũtharaba tigai kwehera mũtaigĩrĩire ihũa rĩa mũtharaba na moke mothe marehwo mothe nginya rĩa mwendwa wake mothe moke nginya rĩa ciana mothe marehwo ya kanitha nĩ rĩrĩkũ ya kanitha nĩ rĩrĩkũ ya kanitha nĩ inyuĩ mũkũnyita ũguo mũrĩigĩrĩre hau irũngu arĩ ha waigĩrĩra rĩu rĩa mũtumia wake nĩ atumia arĩa mena nyina wa Biliha mamũrehe igĩrĩre ihũa rĩake
ikuhĩrĩrie mũno ya ngoro ya ngoro ĩtirĩ guo rĩrĩ atumia mena how next kenda wa rĩu negere egarũranie na gũkũ one ũguo egarũre biũ one ũguo Susan igarũrithie mũgarũrithie ihũa rĩu one ũguo rĩrĩaga rĩu haya ya ciana nĩrĩo rĩu manengere haha nĩrĩo rĩrĩ manengere mena merĩ amba manengere rĩu na rĩu rĩngĩ manengere maigĩrĩre ha kĩanda kana arĩa mekwenda macio maigĩrĩrwo tukamba gũcokeria MC nigetha agĩtwĩre hau ona rĩrĩ hena rĩngĩ kanitha nĩ igĩrĩre o hau mwena-inĩ kanitha no inyuĩ mũrũgamĩire kanitha hena rĩngĩ hau nĩ mekũhandwo baadaye mwathani arogocwo mũrĩ o wega bas rĩu nĩ tũthiĩte kũrĩkia wĩra na nĩ tũkugĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakũrĩte irio kũrĩa gũkũ nĩ kũrĩ na irio na andũ othe megũka haha maherwo irio haha na arĩa angĩ harĩa no atungatĩri megũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Julius ĩno ya mwena ũyũ nĩyo tũgũthiĩ nĩgetha maherwo irio kũu nao arĩa mena nyina wa Mbiriha nĩ moe harĩa megũkĩmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega arĩa athuri acio matũrutĩra wĩra nĩ mũkuonio harĩa mũgũthiĩ o harĩa rũgongo nĩgetha ona inyuĩ mũkĩheo irio koguo na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gũkirĩrĩria na gũgĩeterera ũhoro ũcio wothe nĩgetha ũkĩrĩke Ngai wa muoyo aromũrathima naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo arĩa mekwenda kũhanda mahũa meho mahũa andũ acio angĩ maheagwo irio please arĩa maraheana irio metĩkĩre kwambĩrĩria kũheana irio atungatĩri
Imodo adorera maliara. Inemona ekeno nesio siurite ku. Yesu ne kumayo etesole. Ade adera. Ekweka kwa to peganya. Yana adu kosikona kudu. Todo de kwa Yesu to hatora. Todo de adorira de guarda bien la cubu. Aquí un adora.